10 harĩ lita. Na rĩu betũrũ ĩkwendio ciringi 197 na thumuni dithũrũ ĩkiuma ciringi 196 na D6 gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Maya magĩthiĩ na mbere, ataramu maugĩte mamwe ma makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie gũthaitĩra thogora wa maguta maya gũkorwo matarĩ na umithio. Umwe wamo nĩ thaĩrĩra ĩrĩa thirikari ĩrĩkĩtie kũrekereria ya kũhũthĩka ihinda rĩa mĩeri 3 ĩkĩrĩkana ya gũtũngigutha thoko ya maguta thĩinĩ wa thĩ ĩgĩthiĩ na mbere na gũthingitha nĩ ũndũ wa mbara gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Na ona thengia ya thirikari kũgũithia igoti rĩa VAT kuma gĩcunjĩ gĩa 16% nginya 8%, thirikari oho ĩkĩrĩkana ya kũgũmĩrwo nĩ wagi wa igoti nginyagia Akenya aingĩ mangĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyua maguta. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ ũramũrĩka ndeto ĩno. Thoko ya maguta thĩinĩ wa thĩ ĩgĩthiĩ na mbere na gũtharara nĩ ũndũ wa mbara, thirikari no ĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũheana thaĩrĩra ya maguta tondũ maũndũ marĩa mahutĩtie thũgũrĩ ya maguta ndĩrĩ na hinya igũrũ rĩamo. Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ nĩ aratarĩria. Fuel levy kaingĩ ĩkĩrirwo nĩgetha ĩhote gũcushion bei ya dithũrũ ĩgĩthiĩ igũrũ, tondũ dithũrũ nĩkĩ? Tondũ dithũrũ nĩyo ĩhũthagĩrwo in the industries, manufacturing, thitima, nginya public transport na transportation heavy commercial work. Koguo ĩgakiuga nĩ ĩgũkorwo na billion 17 na tũkorania is it sustainable? For me ti sustainable, tondũ bei ya maguta na kũja ĩrakũra na rĩti nene mũno gũkĩra ya the fuel levy. Kũmbatĩra kwa mathogora maya oho nĩ kwĩrĩkanĩte no gũtũme thirikari ĩthiĩ na mbere na kũremwo nĩ kũngania magoti ma thaĩrĩra ya maguta, ona thengia ya kũnyihia igoti rĩa VAT maguta-inĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 16% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4%, wona namba ya ahũthĩri ĩgĩthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa mathogora gũthiĩ igũrũ. Na kĩrĩa kĩratũma njũe ti sustainable nĩ kiuga harĩ maũndũ maingĩ tũkuona. Wa mbere nĩ atĩ nĩ ũndũ wa thogora wa maguta kũhaica, ũkui na ũkinyanĩria nĩ ũgũkundera. Andũ nĩ magũtiga gũthiĩ thabarĩ iria mareciria ti priority, ti necessary. Koguo consumption ya maguta na dithũrũ kũrĩa fuel levy iciarithagio kuma harĩ at the pump nĩ tũkuona ĩgĩthiĩ thĩ. The consumption ya maguta yathiĩ thĩ nĩ kuga atĩ then thirikari ndĩkũhota gũciarithia the fuel levy njiganu ya gũcover the cost ya maguta. Mũbango wa G2G ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũgĩrio kwa ihinda na kuonekana tarĩ guo kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, rĩu ũkĩrutwo mahĩtia na kuorotwo nĩ mũng'ethanĩro ta tabarĩra ya ngukumio njũru makĩria ĩrĩa yanagũmĩra bũrũri, makĩenda mbunge ya bũrũri ĩyoteyanĩrie. Justin Muturi nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa watho hau kabere. The matter did come to me as Attorney General, but I just raised one question. Yes, Saudi Aramco is owned by the Saudi government. It is therefore a government company. ADNOC is owned by the Abu Dhabi government. ENOC is owned by the Emirates. So I raise the issue. If it's going to be a government to government, what is the government on the Kenyan side? Mamothe mahanĩkĩte rĩrĩ mũingĩ ugĩte mathogora maya mambatĩrĩte rĩrĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩkwo nĩ ngarama nene ya mũtũrĩre. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Maobitha wa obici-inĩ cia wandĩkithia wa mũingĩ nĩ macakaĩte namba nene ya ibandĩ iria irĩ wobici-inĩ icio itarĩ njoe. Maugĩte thutha wa kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano IEBC kwambĩka mũtaratara wa kwandĩkithia aikia a kura matũra-inĩ, namba ya arĩa maroya ibandĩ njerũ nĩ yongererekete, no makĩria ma ibandĩ ingĩ 500,000 guothe bũrũri-inĩ ikomete wobici-inĩ cia wĩyandĩkithia. Nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ũratarĩria. Mbeũ njĩthĩ nĩ yumĩrĩtie mũno kuoya ibandĩ na njĩra nene kumia Januari nginya thaa ici span ya mĩeri 3 kana 3.5 ũguo nĩ gũkoretwo na andũ makĩria ma 7,000 arĩa meyandĩkithĩtie kuoya ibandĩ thĩinĩ wa Dagoretti South. Nĩ cibũ mũnene wa itũra rĩa Rĩruta Dagoretti ya mũhuro Joseph Mũrage agĩtarĩria gwĩkururia kwa mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kuoya ibandĩ ciao thutha wa kũrekereria mũtaratara wa kwĩyandĩkithia harĩ kwamũkĩra ibandĩ ici. Makĩria ma ibandĩ 3,000 igĩkoma ofici-inĩ cia thirikari gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ. Twĩna kĩmako nĩ tondũ gatagatĩ gacio ibandĩ thikũ ici cirauma within 5 to 7 working days, no tũrĩ na ibandĩ 3,000
na 118 uncorrected. Nitunda kwambiriria micemanio akurutura mundu wothe ugikorwo woete kibandi nigetha oke a correct na kuma hau tumonithie bata wa kwiyandikithia. Ndumiriri otayo kirekererio matũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ, mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũthingatwo kwĩyumĩria kuoya ibandĩ ici nigetha kũnyita itemi harĩ mũtaratara wa kĩdemokrasia wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Shufa Mwajuma ni county commissioner kaunti ya Nyamira. Tuna vitambulisho kiasi kama 5,000 vilivyo ndani ya ofisi na tumewahamasisha waje kuchukua, manake kitambulisho ni mtu achukue assign kama amechukua. Hatuwezi kusema tutamchukulia pengine katikati kutokezee jambo. Na rĩrĩ matuko ma mũtaratara mwandadoku wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura marathiĩ manyihĩte, ritana rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ĩkĩrongoreria kwandĩkithia aikia a kura erũ makĩria ma milioni 2.5 gũkinyagia mũico wa mweri ũyũ. Every kit nĩra register minimum ya andũ 160 per day. Ugo shikere kiti inya kana ithano ni andu about 700 yukihura maita na thuko icio cithiete 16 kuringana na ni quite a good number na ni to achieve. Andu ina mushi wotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Amũkĩra mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wona ciehanda thaa ĩmwe ya rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukajiria na kumulika mathogora maido mwena wa Rugai ta uria tunamenyithio ni mwandiki witu wa Shuka wa Kiarie. Thoko-inĩ ya Kware Rugai kaunti-inĩ ya Kajiado, waru ikonia rimwe rirendio ciringi 5,800, nyanya kireti imwe cikendio 3,500, gĩtũngũrũ kiro ĩmwe gĩkendio ciringi 130, kabici ĩmwe nayo ikendio gatagata-inĩ ga ciringi 60 na 70, hoho nacio ikendio ciringi 15 harĩ ĩmwe, na marigũ mwahu makendio ciringi 1,000, karati baketi ĩmwe ikendio ciringi 700, narĩo ikonia rĩa kiro 90 rĩkendio ciringi 3,000, minji kasuku ĩmwe ĩtarĩ njũe ikendio ciringi 200, narĩo ikonia rĩa minji rĩkendio ciringi 5,000. Ngĩribotera Inoro FM gĩgũithiranĩria ciĩgiĩ mathogora thoko-inĩ ya Kware Rugai Kajiado ya Rũgongo ngĩtwo wa Shuka wa Kiarie. Tuthie imwe kwa mwe nginyagia gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ndaragwa tunyitanĩra na mwandiki witũ Patrice Mbili agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora mahana mwena ũcio. Mbembe cirendio na kiro na o kiro cirendio gatagatĩ ga ciringi 75 na ciringi 80. Waru irebe cirendio gatagatĩ ga ciringi 950 na ciringi 1,000. Minji cirendio kiro ciringi 80. Mboco cirendio kiro na ciringi 80. Kabici cirendio o kabici ĩmwe gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 50. Nyanya nacio cirendio o kiro ciringi 65. Marigu marendio marigu matatu ciringi 35. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kĩrendio o kiro gatagatĩ ga ciringi 65 na ciringi 70. Ibaĩbaĩ narĩo rĩrendio o ibaĩbaĩ rĩmwe ciringi 100, narĩo nĩ kũringana na ũrĩa rĩigana. Kuma taũni-inĩ nini ya wendia ya Subuku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM.
Wiragia ni munyakori Nikwimenyerera uwe Kana ni ugethinga kuria riangi Omuthenya ririkanaga nitha Andu no maraciarwo na magakua One uthinjagirwo ndarĩ nja Ũngĩhea gwakĩheo ndakuhe No tondũ we nĩwe mwene indo ciothe Amũkĩra tu igongona rĩa ngatho nĩ ngatho rũmbũrĩinĩtwo nĩ Sami Irongo marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Isaia na rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 15 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ nĩ warahũka gũkũ nĩ kwa Inoro tabarĩra nĩ ya kũhagaria rĩrĩ nĩ ithaa rĩa hagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha Inoro no irashina mũhu na hwaĩ wa ira kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratũkinyĩire nĩ atĩ thutha wa ciringi bilioni 6.5 mbeca cia subsidy gũkorwo ikirehetwo na VAT gũkorwo ĩkĩgũithĩtio rĩu EPRA nĩranĩrĩire mathogora merũ ma maguta betũrũ ĩkĩgwa na ciringi 9 nayo dithero ĩkĩgwa na ciringi 10 nĩ tondũ wa VAT ĩrĩa ĩrakĩharũkire na rĩu Nairobi maguta ma super na dithero nĩ 197 mauna ma petro diesel 196 na maguta ma tawa nĩ ciringi 152. Ede President akiaria arĩ na gũkũ campaign-inĩ nĩaraugire andũ arĩa nini nĩo magũithĩirio maguta tawa, arauga nginya andũ a boda nĩ magũithĩirio maguta tawa. Ndiramenya kana President araugire ngari citũ irĩ nyua maguta ma tawa, ndiramenya kana President araugire ngari citũ ciĩrwo itigane na mwĩtĩo inyuaga maguta tawa, kana ndinamenya hau ũrĩa aramaanishaga kana nĩ ũrakwĩragwo nĩ slip of the tongue kana hihi kuga maũndũ marĩa taratanyĩte gũkorwo akiuga. Na hwaĩ wa ira ngĩthikangĩrĩria ũguo nĩndĩraiguire inegene, na inegene rĩrĩa ndĩraiguire gũkũ ndĩrambire kũigua inegene rĩa ene
kana andũ arĩa matukoragwo na ngari cia gũkua mĩrigo na ene matatũ. Nĩngũgũthakĩra mĩario ĩyo mũthikĩrĩria nĩgetha wĩigue ũrĩa bũrũri ũgĩikarĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ maraugire nĩ mekuongerera indo. We have a membership base of around 20,000 members who technically have like minimum an average of 2 trucks. So we have more than 40,000 trucks. If you look at that, they are the small transporters, not corporate transporters. So they've been affected very much. And every time there is an increment, mostly transporters do not pass that cost to the consumer. But this kwa hiyo ningependa wanachama wangu, kwa sababu mafuta imeongezeka kwa asilimia 25 ama 30, ningependa iwe hivyo. Wanachama wa truckers, ningeomba asilimia ambayo tuongeza nayo bei iwe ni 25 to 30. Acio nene ngari iria twitaga turera nĩ mongereire mĩrigo yao kana nĩ mongereire bei ya mĩrigo. Nĩ matatũ nao Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuongereire fare kũndũ o kũndũ. Kuma Kayole ithaa rĩrĩa tũrakuaga na ciringi 30 tũrakua na ciringi 50. Ithaa tũrakua na 50 nĩ twaicia nginya 70 na ithaa na 80 nĩ twaicia nginya ciringi 100 nĩgetha tũhote gũkua thia, tondũ tũngĩka mathabu muthenya omwe maguta macio mongereirwo na ciringi icio 40. Tweka mathabu tona tuongereirwo ciringi 2,500 muthenya. Hĩndĩ ngari iranyua lita 40 kana 50. Tuuga kaba ngari citũ handũ ha gũthiĩ thifũ 8 ithiage thifũ 5. Bas ĩyo nĩyo situation muthenya wa ũmũthĩ wakĩingĩra ngari ĩthũkũmaga ciringi 8,000 o muthenya. Rĩu ciringi 8,000 weherie ciringi 2,500 rĩu marigaga ciringi 3,000. Ũguo nĩguo ndĩrakĩigua, kana ciringi 3,500 ũguo nĩguo ndĩrakĩigua makiuga. No reke rĩu nani rĩu ngũnyitie ũgeni mũrĩmi ngwĩre muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ataramu a ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. No tareke nyambe ngũmenyithie ndeto njega cia Amigad. Mũrĩmi wa mbembe nĩ ũgũbatara mũndũ kana nĩ ũgũbatara ndawa ya kũgitĩra mũgũnda waku kumanagia na fall armyworm, na rĩu mwaka ũyũ twĩ hamwe nawe. Amigad ĩgitagĩra mbembe ciaku itikagũmĩrwo nĩ fall armyworm kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Amigad ĩkoragwo ĩkĩnina fall armyworm ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Amigad ĩtũmĩkaga nĩ arĩmi othe Kenya na nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari. Wĩgũrĩre Amigad kũrĩa nduka-inĩ ya kwenderia cia ũrĩmi, na to ũguo tu gitĩra mbembe ciaku, gitĩra maciaro maku na Amigad, na tugaga nĩ ndawa kamili ya fall armyworm. Waguthũka nduka-inĩ mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkĩgũra ndawa ĩno, na wona wagũra ndawa ĩno nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra njega. Na rĩu ndathiĩ harĩa hetagwo Hamkombozi moja kwa moja nĩgetha njĩrĩrie mũndũ wothe wĩkoragwo akĩrĩithia mahiũ. Mũndũ ũrarĩithia mahiũ na nĩ ararigwo ũrĩa gũikara mũthikĩrĩria, reke ngũtware kwa andũ megwĩtwo Nice Choice Animal Feeds. Nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard ya igũrũ, nĩ quality na igatiga kana igakorwo igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet na nduka ya irio hakuhĩ nawe mũthikĩrĩria. Ngũthũka kũrĩa kaunti iria tũrĩ Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Na wanda ũrĩa marĩkĩtie kwarahũka nĩ ndamona rũcinĩ kuma kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Twĩna mũndũ wĩtagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, Reverend Njoroge Gwandarũ, Mama Ken Wavarisho, Mary Kiaragana, Jari Beba na Ndirangwa Famko, na Toni wa Tukutuku na Jamba wa Makutano Masagana. Acio marĩ kũrĩa kaunti ya Kirinyaga na nĩ marĩkĩtie kwarahũka. John Githenya kuma Hilti Timboroa, thank you very very much. Ni kwarahuka oro nawe ndũmĩrĩri ciaku nĩ irathi igĩkinyaga haha moja kwa moja. Harĩ na andũ angĩ ndona marĩkĩtie gũkĩra gũkũ na nĩ tũkũmageithia. Mũkũrĩma wa Mũrũngarũ geithĩka sana, na mũndũ gwĩtwo geithĩria aruti wĩra othe a mũka wa Pareo Nairobi, Tomboya Street nĩ Admilo King'ori, Mwarimũ Jagoni kuma Kagira Kadara, Sun City, John Muthoga Wachira wa Kĩrathimo, thank you. Gakunyika wa Jane Panuel, Stephen Gamba, Kanyoro wa Timboroa, Moina wa Mwara wa Lois, Mwirore wa Komothai, Jetĩkĩria nginya ngeithi cio baba, asante. Boss
Sami Kamau wa Iraya, Mogo wa Bidan, Mushiri fundi wa Nduthi, Goge wa Kihingo Mattress. Thank you very very much. Ashonera marikite kwara hukarushine. Hari mundu gwitwo na mnagani etagwo Luce Muini, Tito Waitito na Mzee Jogo Ishagashiro. Je Miri Kiaragana, have a wonderful time. Wanyoike Mechanic, Mwalimu Giteru Kevin Gwandaru, Jadhiman kuma kule Rubis Flyover, Mwalimu PI wa Kamano wa Kirere na MC ogwitwo George Karuiro wa MC Olmorando. Hiwa kwa hoiti kigumo tuikuwa tuned na mudo gwitwo jitagwo Karuki Mushumbi wa Gathambi. Ashonera marikiti kwara Kaperina Muthoni kumwadoga mano na William Kafugi, Mwalimu Muigai, Kabore Daniel na Wakihara wa Muthoni wa Ujikirere, Dikon Masharia na Joseph Gathu, Washira wa Sarivit, Maina wa Magoro na Wadura wa Kagemana Jogona Kafuro na Charles Manje. Borumatigari arahuka. Ashonera marikiti kwara Karushine na Gamera nigia kogoro kou. Murimi wa bebe ni gufatara mudo kugitira kana gufatara dawashi kugitira igitira mugoda waku na bebe cia kukumanagia na kindu gegwitwo fall armyworm. Reke tukuririkania ati fall armyworm ni kuninwo ni army guard irinaga wona wahuhiriria ndagika nini tu na toguo tu kuma kiambiriria ginya mwisho. Army guard tumikaga ni arimi othe guku Kenya na nihitukie ni thirikari. Wigore yaku muthenya wa muthi kula ndukere gukuhiriria muthikiriria na ni kuhota gukorwo ugiteithika na njira njega, na nikio tungienda we wona waguthuka nduka-ini umere nipe Army Guard dawa kamili ya fall armyworm. Gitira bebe ciaku, gitira maciaro maku na Army Guard na ni ukona utiganu munene muthikiriria. Giuma hau ni ndaguthuka Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, So Anwina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard cia igũrũ na ni quality. Tigaga mahiu maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We murimi ukona umithio na faita kuma kwi mahiu maku. Irio citu cia Agrovet kana nduka irio hakuhĩ nawe twi kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we murimi ni Nice Choice Animal Feeds. Guthuka nduka-inĩ wigurira irio icio na njĩra njega. Wendo wa maito nduriganagira na riu wendo uyu ni ukinyete nginya nguini ciaku riria ciahurwo na Starsoft Water Lily Sensations iria ina mutarariko mwega maita mana makiria na urenderio gacacheti kamwe na ciringi 20 tu. Murimi wa bebe ndugetikire kigunyo kia nguganikio fall armyworm githukie magetha maku. Army Guard yuraga kigunyo kia nguganikio fall armyworm na ndagika nini tu thutha wa kuhuhiriria. Gitera magetha maku o kuma kiambiriria wagura Army Guard kuma Agrovet iria gukuhiriirie. Army Guard kuma Farmfix Africa. Rere neitha Riahagaria. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro Gatho muthikiriria we nawe urenda gukorwo gika shopping yaku riu no witie irio thabuni na indo ingi iria ungikorwo gifatara kuma gwa Citizen Duka kurera irio cia gikiro kia iguru thogora na mubashirire wa muhuko waku kahonokia mbeca itie kirio urafatara umuthi kugerera Citizen Duka app kana share citizenduka.com kana huthira WhatsApp number 0710487487. Citizen Duka tugaga ni your home of discounts. Nawe murimi wenda bebe ciaku kuri murimi wendaga gukorwo akendia bebe ciake cie mikohoro kurugi wendaga kumithia bebe ciake akendia ci atware kure makombe-ini akendia ngonia ciringi 3,000 5,000 6,000 no riu gutiri kindu gikorwo gikangikorwo nduragitira bebe ciaku itikagumirwo ni fall armyworm. Na wiguite dawa itagwo Army Guard muthikiriria dawa ya Army Guard ni njaga gukorwo ikinina fall armyworm kuma kiambiriria nginya mwisho. Army Guard eninaga fall armyworm ndagika nini tu
thutha wa kuuhiriria Army Guard tumikaga ni arimi othe guothe bururi-ini witũ wa Kenya na ni hitukine thirikari wigurire yaku muthenya wa umuthi na ni ndukere hakuhi nawe gitira mbembe ciaku gitira maciaro maku tugaga Army Guard ni dawa kamili ya fall armyworm ni kuguthuka nduka-ini wigurire na wona wegurira hari na utiganu munene muno na ithukiuma hau muthikiriria ndinarugamira hau ndaingira kwa andu megwitwo kuria kwa Nice na Nice ni mebangite ni tondu mari na kana mari na irio cia mahiu maku na kwina Nice Choice Animal Feeds irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea tuna irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu na ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Agrovet ona kana nduka ya irio cia mahiũ hakuhĩ nawe nĩ ũgũcikora. Na to ũguo tu me kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we murimi ona waguthuka kuu wegurira irio icio ni gukorwo ukiona umithio tondu uguo niguo kwagiriire. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Iyo muthekere unigineke nyina wa Kamau ino me gwisai uginywa muthenya waku wagire no kwina sai ugigiruwo uru muthenya waku kaharagana horera guka sai waku mwega ni Eden Tea so ni uriku shai mamatu wesama unukaga wega we morio yes na timashani makawaida tu mena tibat lemon flavor tangawizi makapo na girini sayo sio okareu wenyitire masani madheruma Eden Tea kumakarirana Estate Limited Limuvu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na muthikiriria wona cihanda thaa imwe ya rucini mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njithiranu ni ati thogora wa maguta kũgũithio na ciringi 10 harĩ lita muthenya ũmwe thutha wa kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Meri makĩria cia maguta gũtanywo gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha na igoti rĩa Kiambu kũrũgamia kwa ihinda waki wa nyũmba cia bei ya raithi mwena wa Gĩthũngũri. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ tondũ ũrĩa mathaa maikaire rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 31 Fidelis Wang'ang'a. Good morning. Good morning Jeff. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Nĩ rũcinĩ rwega aramithi ĩno. Tũtirakĩario cia maguta. Maguta maitũ nĩ mena goro. Marĩkũ wagwa rĩngĩ? Maragwire na ciringi 9. Hakuhĩ 10 ũguo. 9 na kĩndũ. No president rĩ arĩ mũhari-inĩ wa mbere gukorwo agiukirira thirikari ĩrĩa yawe arĩ thĩinĩ wayo akiuga thirikari kuga kwĩna mbara ya Ukraine nĩ kwĩgwatia maregwatia. Rĩu mũthenya wa ira natwĩrire atiriri we tiwe ũrehete mbara kũrĩa Iran na mabũrũri ma Amerika. Rĩu rĩ maũndũ marĩa twĩna mo thikũ ici Fidelis rĩ mũndũ ndaraikara mũno. Maũndũ marĩa mothe rĩu waugire nĩ marathi magĩcokagĩra marĩa weraga mũtongoria mwarĩ nake magĩcokera.
hatukuogopi, wewe sio Mungu, tulikusaidia jamaa, rĩu nawe mathumo gacemania nake agakwĩra. Gatheti ya The Standard irauga atiriri Master of double speak. Ni mundu waragia na mithece iri ya kanua. Biblia yuga menua iri. Ni Biblia. Nayo ni agacigo ndito. Na Business Daily kauga. Na Business Daily ri irauga ati riu kigina gia thairira kiria bururi ukoragwo nakio niguo kugitira kumana na ithenge ta iria cia maguta. Kaikire hakuwe guthirai. Gazeti ya Taifa Leo tuitaga kana tugaga ni headline kuratuika ni kubaya. Na ni kuhoretwo bisha ya bobo ya haria magutaine. Na yo gazeti ya Daily Nation irauga pumping up pain. Ni haria uthiaga kunywira maguta, riu ti maguta uri koragwo kenywa ni ruo rutheri ni tondu maguta mena goro muno. The president ni arekerire ciringi bilioni 6.5 ona gutuka ndronire riu ningire bei ya maguta ni guthii iguru Fidelis uguo kurorio thairire eno ya ciringi bilioni 6.5 ri ndingi tutwara ihinda iraya tutiguthi nayo kundu kuraihu na no arikurikana president ari thirikari ni ri aingira na ugire atiriri subsidy ni wishura huthagirwo nendo wa maundu maria ambire kweheria aingira uguo enewe tuko bururi-ini bei ya maguta ni ongererekete ne kongererekana rate nene muno undu uria utari wonekana thiini wa history ya Kenya. Thirikari ikiuga ni kumanagia na bara iria ari kuria bururi-ini wa Iran. Bei ya maguta ma dithero iria tumagirwo na ingi na muno makire ndore makoragwo thiini wa sekta ya ukui ni rabatire na ciringi 40 na yo fetro ongerereka na ciringi 28 edi hwae waira IPRA niraniriire kogwa kwa mathogora macio na ciringi 9 rodumwe na ciringi 10. Ene ngari ni maugite ni meguthi na mbere na kuongerera fare na gicunji kia 25 na watongoria a mung'ethaniro makiuria President William Ruto athina mbere na kugwithagwithia magathogora maya. Otherwise aga kugwithia mathogora maya ni magakorwo na mirurungano minene. Tareke twike comparison mweri-ini wa gatatu maguta maumaga ciringi 178 lita ya fetro, dithero umaga ciringi 136, maguta ma tawa umaga ciringi 152. Bei ya maguta April ya umaga ciringi kana yanereirwo na ciringi 236.7, dithero 236.84 na maguta ma tawa ni ciringi 152. De fetro ikongereka na 28, dithero ikongereka na 40, ede hwae waira kuria Citizen TV nituronire IPRA ikianirira kugwithia kwa mathogora macio. Reke tuthie nginya karatathi-ini gaka gakenda tathikiriria guku ni Mavueni Kilifi. Mundurume umwe ukoretwo akinyarira mutumia wake kwa ihinda iraya ni akorete agitukanirwo na kuhithuria kuria athiaga gutwara mbeca na iritu aria makoragwo mari ndugu nake. Harawire kwa kahinda ka miaka 10 akoretwo ahikitie mutumia wake na ni akoretwo agika ciiko itari njega cia kuhuthira mbeca na airitu ingi. Riu kwa thuthurio ri kuratwikire mutumia wa muthuri uyu ri ni muhoi nguthi na ni athiaga nginya na guku andu mathiaga kirima-ini kuhoya akahoya riu nginya kio muthuri uyu aratohokirwo. Ajabu Jombi akitangaza kuuza mkewe. Ati mundurume umwe ni arandikire gitangatho haria gate-ini hake arandika kimenyithia ndenda kumumenyithia ni ngwendia mutumia wakwa niki. Mutumia wake ni akoragwo mundu utathikagiriria ndarugagira muthuri wake ndainukaga tene arenda kumwendia na ndekwenda oro naki we akunengera ri muthie nake tondu ati maikarite kihiko-ini miaka 5 na araigwa tari miaka 50 ndekumwenda ona hanini na kimuheane tuhu. Tareke tuingire kwa Business Daily na guku twakora o ciegie maguta na riu kuri na ugwati wa thogora wa maguta gukorwo ukihaica ona makiria gatagati ka mweri wa gatano mweri uturaingira na mweri wa kanana. Na riu ri kuri na kigina kiria gikoragwo gikirutwo gia guthaitira a Kenya kumana na ithenge thitaire igumeire ruhonge rwa maguta mahinda-ini maya na gitagwo Petroleum Development Levy. No riu ri ugwati uria wihoni ati kigina giki kiahota gukorwo gikihuka. Na gatheti ino igatariria ikauga atiriri kigina kiria kiriho thiini wa thefu mahinda-ini maya
nĩ thĩ wa ciringi bilioni 9. Gĩkĩ nĩ kĩgĩna gĩtangĩtũtwara makĩria ma mĩeri 2. Noguo kĩgĩna gĩkĩ wona kĩahuka-rĩ, tũgũkorwo ũgwati-inĩ wa mathogora ma igũrũ makĩria ma maguta marĩa matanyĩtwo kwambatĩra makĩria gatagatĩ ka mweri tũraingĩra wa 5 na mweri wa 8. Icio cia maguta no cio tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa rĩu nyitĩte kahinda-inĩ gaka, na ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo mũno nĩ ruo inyuĩro-inĩ cia maguta. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria na ĩkauga atĩ Akenya rĩu nĩ megwĩkora hatĩka-inĩ nene mũno ya kũhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko, nĩ amu rĩu ũhoro wa kwambatĩra gwa thogora wa maguta ũhutĩtie honge ciothe kuma ũkui, irio na maũndũ marĩa mothe makoragwo makonainie na ũhũthĩri wa maguta. Na kaĩ Akenya nĩ mambĩrĩirie kũigua ũrugarĩ wa kwambatĩra kwa bei ĩno ya maguta thĩinĩ wa honge itiganĩte, thogora mwerũ ũrĩa ũrakorirwo kĩanĩrwo nĩ rũhonge rwa IPRA. Na biacara nyingĩ kuma wendia wa irio, ũkui, ũthondeki wa indo, muthenya wa ira itinakorwo igĩte mahinda, cirahiũkire orĩo na irakorwo ikianĩrĩra mathogora merũ. Tareke twambĩrĩrie na rũhonge rwa ũkui Jeff na muthenya wa ira. Ngwatanĩro ya ene matatũ nĩyo ĩrarĩ ya mbere na kwĩyumĩria, ĩrauga atĩ nĩyongerera thogora wa tigiti na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100. Na to thogora wa ũthii wa mũingĩ ũrongereirwo, nĩ amuona thogora wa ngari iria ikuaga mĩrigo onaguo nĩ ũrakorirwo ũkĩongerereka. Nĩ ngũcokereria hau ha ũkui thutha-inĩ, ĩndĩ reke tũrore rũhonge rwa irio, nĩ amu irio nĩ icio ikoragwo ikĩhũthĩka mũno mĩciĩ-inĩ itũ. Tamenya Jeff, thogora wa mũtu wa ngima na mũtu wa ngano nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩambatĩra. Muthenya wa ira andũ arĩa mathĩaga mĩtu nĩ marakorirwo onao makĩyumĩria na marauga ũhoro wa kwambatĩra gwa thogora wa maguta nĩ ũkũmahutia na njĩra nene, nĩ amu mahũthĩraga maguta harĩ gũkorwo magĩtwarithia ithĩi ciao, ona ningĩ gũkorwo magĩkua mĩtu na kũmenyagia thĩinĩ wa cienderio itiganĩte. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte maratanya thogora wa mũtu wa ngima nĩ ũgũkorwo kĩambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100, gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩcunjĩ gĩa 15%. Na ti thogora atĩ tũgweterera ihinda iraya. In fact marauga tokorwo na kiumia kĩmwe gĩtiethira tutambĩtie kuona ũtiganu wa mathogora ma mũtu thĩinĩ wa matuka maitũ. Marauga ona thogora ũrĩa mũnene wa ũrĩ ũragĩra thĩinĩ wa thogora wa ũkui rĩrĩa maranyagia mĩtu ĩyo, tondũ marauga 30% ya cost yao ya ũthondeki wa mũtu ĩthiaga harĩ transport, na rĩrĩa ndithũrũ yagĩtuĩka nĩ yongerereka na gĩcunjĩ kĩa igũrũ makĩria, hatarĩ nganja thogora ũcio ũgũtambĩrio Mũkenya ũrĩa ũkoragwo akĩrĩa irio icio na njĩra nene. Reke tũcoke kwa matatũ. Ndakwĩra atĩ muthenya wa ira ngwatanĩro ya ene matatũ kwĩtũkĩra mũikari gĩtĩ Albert Karakacha maranĩrĩra atĩ tigiti ũkwambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 25%. Nĩ marakiugire ti wendi wao gũkorwo makĩhinyĩrĩria Akenya, ĩndĩ matirĩ na wĩki tondũ matingĩgĩtigĩrwo mũrigo ũcio marĩ ika. To matatũ ona andũ arĩa mendete gũtũmĩra ngari cia taxi ici cia online, ona okae makĩrĩ o hatĩka-inĩ tondũ onacio nĩ ireyumĩririe. Kambuni itiganĩte ciria cikuaga cia online cia taxi irauga harĩ kilomita 3 marĩrĩhagia ciringi 450. Ũguo no ũgĩke ithabu kũringana na ũraihu wa kũrĩa ũragĩthiĩ. He kambuni ĩmwe ya ũkui wa ngari cia gũthiĩ thabarĩ ndaya Jeff ĩrakorirwo ĩkĩanĩrĩra marĩhi merũ ta makakuma gũkũ Nairobi nginya Mombasa. Ngari harĩ andũ mararĩhaga tigiti wa ciringi 1,600 rĩ, rĩu nĩ ciringi 2,000, na ĩyo nĩ tiribu ĩmwe. Ukiuma gũkũ Nairobi ũgĩthiĩ Naikuru, handũ ha kũrĩha ciringi 6,000 rĩu ũkũrĩha ciringi 1,800, nĩyo nĩ tiribu ĩmwe. No ũgĩke ithabu angĩkorwo ũrabanga gũthiĩ thabarĩ ũthiĩ na ũcoke na ndũragĩthiĩ moko matheri, no ũkĩone harĩa ũhoro ũcio ũgũkinyia. Angĩkorwo nĩ ũkuagĩrwo mĩrigo yaku nĩ ngari cia ũkui wa mĩrigo, onawe kaĩ ndũtigĩtwo na thutha wĩthagathage kuongerera marĩhi maku na gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ga 13% na 14%. Na to honge cia ũkui, irio, ũthondeki wa indo
cirakorirwo cikianirira gukorwo ni kuhutio ni thina uyu wa wongerereku wa bei ya maguta. No menya ginya kuri andu mekurwo ni mawira mao. Muthenya wa ira ri ngwataniro ya Kenya Association of Manufacturers etagwo KAM kwitukira murugamiri munene Tobias Alando eraugire mathina maya mothe maturanirwo ruhongeni rwa transport, rwa manufacturing, rwa uthondeki wa irio hatari nganja kuri na a Kenya megukorwo makiurwo ni mawira mao. No maraugire atiriri thina witu munene ni magoti maingi maria makoragwo makirihio maguta tondu moyaga gicunje kia 46 gia thogora wa maguta na gukire uguo marauga korwo thirikari etikira kweheria magoti maya maingi makoragwo magathekirwo maguta hatari nganja thogora wa maguta ndungikorwo ugithie iguru muno makiria. Ngirekereria na karatathi kau ga gatano ka ngatheti ino ya Daily Nation ni ati mwahu wa mung'ethaniro muthenya wa ira ni urakorirwo ukiruta ndumiriri ya hamwe na marakorwo makiuga wona thirikari yaga kumurika keri thogora wa maguta hatari nganja ni megukorwo magitia mururungano wa kibururi. Ndumiriri ya hamwe irera thomirwo ni mutongori wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua hamwe na maundu maria marenda thirikari imurike ihinda-ini ria thiku 7. Wa mbere imurike keri thogore ya G2G iria marauga riu eigireirwo ni ungumania na igakorwo ikiguna andu kiumbe. Wa keri marenda VAT iria gathikagirwo maguta ikorwo ikinyihio muno makiria. Wa gatatu makenda bunge ikorwo gitwo giikaro kia hina nigetha mamurike keri na magathike mitaratara iria megutacukia niguo kuguitheria mukenya thogora wa maguta. President William Ruto onake ni aragikorirwo akiyumiria na gutetera kwambatira gwa thogora wa maguta na arauga thirikari ikire na mitaratara itacukitie kugitira a Kenya. Wa mbere arauga kigina gia ciringi 6.5 billion gia thairira ya maguta ni kirekereirio no horakianirira kuguithio gwa VAT ya maguta kuma 16% ginyagia 8%. Mung'ethaniro no uraugire ni ukwenda minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi na minister wa maundu megie biashara Lee Kinyanjui meherie wira-ini gukirikana nio makuruhanitio na uici wa maguta kana fuel scandal. No maraugire ndora maragunikana maguta na njira nene muno ni President William Ruto na mundu gwitwo Felix Kosgei. Karatathi ga keri muthikiriria ruhonge rwa thothaite guku Kenya rauga ati rutiramenyaga uria kuikarite kuria cooperative-ini etagwo SIC cooperative na murugamiri munene kana mwandiki mukaru guku ni commissioner guku etagwo David Obonyo kwitukira Nation aramerire ofisi yake ndiri na undu enaguo tocio wigie mathina ma SIC cooperative akiuga ati ni matikoretwo makimenya uria kurathi na mbere no akauga ni gukoretwo na mathina na mathothaite megukinya o 30 mari guku Kenya. Mr. Obonyo ni aracokire arauga ati SIC ni agirine gukorwo kimumenyithia agikorwo ni maragerera mathina ma kibesha ide kiria arauga mekire ni matwarire gucenjio kwa murugamiriri munene na gugitwarwo bodi igijeru mwaka ucio rathirire no hatire handu maniriire ati mena mathina ma besha. Turagwire scandal iria iri guku ni ya ciringi bilioni 2 ama ameba 500 megukorwo makiurwo nicio. Nao andu aria makoragwo makigirira mithako ya kamari ni matwarite makabuni kana makabuni ma betting guku Kenya. Taruhe na mutumia umwe wetagwo Claire Nyabayo ni akorirwo agithitanga kabuni imwe etagwo Betika ni tondu wa gukorwo atanegeretwo ciringi milioni 99.9 na no kuri ungi ati arutire ciringi 140 kuma hau magicoka gutwarwo igoti-ini hari na macira maingi muno mama kabuni maya makoragwo makigirira maria makoretwo matwaritwo magoti-ini ene makiuga matianengerirwo mbeca cia karatathi-ini ga gatatu. Turathie tuthiete oro uguo muthikiriria karatathi ga gatandatu ni tukuhutirio ni Fidelis Wang'ang'a no hari na rugano rwe haha guthoma nigetha tuthie gatuni-ini ati ni mieri 6 tu yakorirwo ikiro nigetha mwanake wi ha witagwo Amon Kipruto Meli mwanake wa ukorwo miaka 22 akorwo akirutwo higo yake.
ati mibango yambirire mwaka wa 2023 mwanake uyu arutaga wira ta mundu wa miako na arutaga wira kura county-ini wa Singishu. Mundu maikaranagia nake kana mundu wa mariganitie nake akimwira hari na wira angimuhe na wira uria angimuhe ni wa kuheana higo yake na nengerwo ciringi milioni 1.2 undu uria Amoni etikirire. Ni arakorirwo akirugama mbere ya kamiti ya maundu megie ugima wa mwiri tondu ni gukoretwo gugikwo uthuthuria wa thibitari witagwo Medihill na horo wigie wici wa kidneys ukerikana ati ni akorirwo agitikira no ndamenyire mundu uria aneaga higo yake. Mweri oro ucio Richard ni arehirwo guku Nairobi agikara thiku ithatu agikagwo uthuthuria na agicoka mucii nacoka mucii niguo acokire gucemania na mundu uria ari ahe higo yake mundu wari wa rurire rwa kuria Shumari. Maito wao etagwo Lea Chepkoril arauga ndari undu oita ucio na mutumia uyu ndakoragwo na muthuri na akoragwo na mathina ma kibesha na ni akoretwo athiete bũrũri-inĩ wa Uganda gukorwo agietha wira no agicoka ni akorire mwanake wake ni akorirwo atari na ugima mwega wa mwiri nonekanaga ari na ruo ruingi muno niguo eciririe kumutwara kuria Moi Teaching and Referral. Ta imagine mundu werirwo ciringi milioni 1.2 anengerwo ciringi 300,000 na icio ingi ndari aciona nginya muthenya wa umuthi na higo ndari thiga tunire ka muthenya itana thie katuni ni Jeff na rugano rwake hamuno rwe page 15 ya gatheti ino na ni njuragano ya unyamu iratungirio mutumia umwe kuria Kirinyaga na kwari muthenya wa Sunday atariki 29 mweri wa 3 Penina wa Boire akihinga gatuka gake ota mutugo kuria Mukinduri Kirugoya na akiinuka nigetha akanyitanire na kairetu gake ka miaka 8 no muthenya ucio ri magikirianira wega na magithie toro noe atigirwo giti-ini gugithi gukiari kwi mundu waingirire mucii ucio na akiuraga wa Boi na agicoka akimucina moko. Undu akihamakiria ni ati kairetu gaka ka grade 3 ri gokirari ta makaniko gakorire mwiri wa nyina utengemanitio hau metha-ini na gakiugiriria muno na gagita andu aria marigainie aria mokire. Ni njuragano ikiri na kiriga tondu mugeri ngerwe no ri ona gutire kindu ire thimu yake yari o hau kwari na besha na citiahutirio uguo gukoneka endaga o kumuraga na aria moyo wa Boi marauga arari mutumia muhoreri no tarari na uru na mundu wa tata wa witagwo Amos Munene arauga atiriri itanya riri ritiari wici no kuraga mutumia ucio witagwo wa Boi ni tondu uria wa mutharikire ri ndari kindu endaga tondu besha ciothe ciari oro hau. Page 17 guku ni Gira wa Iregi na guku aga kwina mururungano ndirona a Kenya moeta ibandiko iguru ama marauga punda amechoka kwe urauga atiriri guithia mathogora ma maguta one time enough is enough haki yetu punguza muzigo act now haki yetu andu mararungana makimenereria maguta kwa thogora wa maguta William arerwo aragia na mitheca iri umuthi akauga rucio kauga tathoma miario aririe mwaka-ini wa 2022 andu maratwira ati kwina bara ya Ukraine na Russia na gutiri na twarora ithuiri gutiri no nyihu wa maguta na ningi ni makoretwo makiorota andu aria mendagia maguta no ni turamenya atiriri andu aingi guku ni makoragwo makiruta biashara na thirikari nikio marathondeka kiundu giki kuoneke kwina thina wa maguta nigetha mendie. Aya hendio ni mwaka wa 2022 riu ni tuoka imwe kwa imwe nginya mweri 15 ni muthenya wa keri 2026 kwina bara kuria Middle East na nikio thogora wa maguta wambatite na njira nene muno no riri guku gwitu Kenya ri niturenda gutigirira ati nitwaharurukia thogora uyu wa maguta na nikio tuneanite ciringi bilioni 3.5 nigetha tugwithagwithie bei ya maguta ino twitaga subsidy na ningi no tugwithitie VAT na twina maguta ma kuigana. Muthungu augaga the more things change the more they remain the same. Tuthie karatathi ga kenda tukirikiriria na ni rugano rungi rwa kiha Jeff hena mwanake witagwo Edwin Ngugi andikitwo wira wa gutwara turera kuria gukua mirigo na turera gutwara kuria bururi-ini wa DR Congo na kuri tariki 2 mweri wa kanari Ngugi ambiririe thabari yake kuma Mombasa erekeirie kuria DR Congo gutwara mirigo no ndaigana gukinya
tondu athire agitungana ngari yake yambire guthuka na yathuka ri ni aumirirwo ni itoi iria ikoragwo ikiagagia andu kuu na umirirwo ni itoi ri ni ahotire gwithara na akihitha mutito-ini na akihurira mundu uria mwandikite akimwira atiriri ni ndi hatikaine tafadhali ndumirai ngari ingi na nigetha yuke ihature no ndaigana gutumirwo uteithio na mwisho Ngugi akiuragwo na nginyagia akicinwo o hanini nigetha andu amagerie kuhitha woira na riu family yake irahoya kihoto. Tamenya ati mundu uria mwandikite wira ageririe kumwira ne kumurehera ngari ndaigana guka ateithagio ni maabitha a borithi atatu no kuratuika ni akorirwo akihotererio ni riri ni andu acio ni ito icio cia kuria bururi-ini wa DR Congo riu andu ake ni marenda uria egugicokio guku Kenya. Reke tuthie na ndakora PS witagwo Alex Wachira arerirwo ati wira waku no kuruguria tabarira cia thitima nigetha woneke ni kamera gutiri undu wikaga oro na hanini kuranyita page 14 ri guku ri ipura ndikihunite ikaumia matatha hakuhi gutathuka na riu ri haria kinyuiro-ini irekirira mukenya uyu wa boda na gutika ndaigure president akiuga thisi turinyi wa maguta matawa na ngari uri mutwarithia wa boda nathi gwikirirwo tumaguta haria kinyuiro-ini na akora ipura yoete mubaibu iguru ona ngigerie kuoya kabuyu gake gatingikinyira mubaibu ucio ni uria thogora wa mo iguru ma ati oya gabuyu kau na iguru kana ugakinyange mutheni ndari mwene ndronire ndiukanire Citizen TV hwai mubunge wa kuria Moro unamuonire kuria Kimani turare hamwe nake kidogo na kwa anakiria sereiro Mugambo wa murimi kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni ciendaga ukore mbeca no ungiaga gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na fase G article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthe twi guku Mairo na Mairo iri Kieni Nyeri. Guku ni gukoragwo gukirimwo indo nyingi, gukarimwo gitunguru, kabici ikuraga wega muno, ona waru no ukuraga. Murimi uria twi nake ti murimi aya mari migunda minene, no urimi wake ni ukoragwo kimuteithia na arimaga waru. Njitagwo Ruka Njihia na gwitu ni itura riri ria Mairo na ni ndi murimi wa waru guko andu manjitaga Njihia wa waru. Ruka urimi wanjiriirie ri waru ndiambiria kurima riu ndina miaka mingi muno waru na waru niyo injikiire maundu maria ndinamo ikangorera mugunda igathomithiria ciana na riu hau tukinyite niyo inginyitie hau. Riria watua kurima waru to kinya urime muingi waru ndirimaga muingi nimaga ta kindu ikemwe na nuthu na niyo ndinayo riu na ndatua kurima handaga mbere mbura itanaura igakorwo ni mbura thi gitumi kia gwika uguo nigetha igakorwo ibangite thi waru wega riu ikamera riu na mbura ya mbere kamuira aya ngi mari mahandite ciao cikua ni gukura ciakwa ikurite mbere na ngakonyingirite thoko-ini o tene ta riu uguo cingikuranira na yangi bei ni ikoragwo iri thi to ikorwo iri nyingi ungihanda mbere ciumire o mbere ikure o mbere ni ugakora thoko i njega. Mundu gwitwo Ruka waru ri yendaga atia kiria yendaga muno ukirima ni urime na ndawa ria mbere uhure ndawa ya ria ucoke wikire fertilizer riu kuma fertilizer riu uthii uthikite waru ya riu warikia guthika ri riu to ndawa ya mbaru uthii uhute nginya foria reka uguo ri waru no nginya ugethe mbura yoneka. Ruka mahinda-ini maya ri thoko ihana atia ta riu waru hau mbere ni twatumaga na 2,500 na riu ndagika-ini no 2,500 2,500 bei hau irari thi muno no riu iri 2,300 ri ina mbeca na nithia ugikambata gakinya rafre 4,000 hindi yo uhandite wi wa mbere riu teno riu uguo iri waru haria guthi gukuria no nginya rikora mbeca tondu na riu ndagika-ini no 3,000 riu ikiwa ni gukura eno ri riu igukorwo ina 4,000 kana 3,500 ini hau.
ati Peter ha woiga atia ta riu waru hau mbere ni twatumaga na 2,500 na riu ndagika-ini no 2,500 bei hau irari thi muno no riu iri 2,000 na 3,000 ina mbeca na ni thia gugikamba tega kinya rafre 4,000 hindi uhandite we wa mbere riu teno riu uguo iri waru haria guthi gukuria no nginya rikora mbeca tondu no na riu ndagika-ini no 3,000 riu ikiwa ni gukura eno ri riu guko ina 4,000 kana 3,500 ini hau ni wega kuga ati Peter ndarimaga migunda eno minene ni murimi wa kawaida na ni undu wa gitumi kiu ona akiandikana we ndoimaga mugunda ni nyandikanaga tondu kaingi ngodi na andu ta 3 kana 2 ona kana ana ingienda kuhiuhia wira na ngiandikanaga ni nditiraga mugunda ni ndiheanaga biu tondu ngiheana wira-ini waku no nginya uri ona mbeca urimi hau tukinyete ni undeithitie muno tondu ndie ndararira na ndie ndaga mbeca na ndie ndaigatirwo mwana cukuru andu a guku Kieni no ndimwire murime waru tondu waru ni teithagia andu tondu tiri wa guku ni munoru no itikiraga gwikira waru we ungitungata waru ura kwagiriire na to waru nginya gitunguru mboga na ngano ni ciukaga wega muno nginya mboco guku no ni ndatuire itua ndirimaga waru ni hau ndikuongerera no ungitua itua no menye niki urarima ndina ma ndungikorwo ukihingicika ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Mairo ni Kieni Nyeri njita murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi tutikarure mwena omwe tondu mugunda ni gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira uke mauri kavaru ni magawaru oga araki bitiruti ndotaicio. Mwarimu Elijah Karanja niruo rwatiri hatabarire no ya kuhagaria ithaa ria mbere kuma thinashara nginya riu cihandite wega thaa imwe cia rucini na tondu Fidelis Wang'ang'a ni akinyite nari guku reke tumenyithie uria guku bururi-ini guikarite oro ndumwe na nja wa bururi thaa imwe cia rucini. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thogora wa maguta kũgũithio na ciringi 10 harĩ lita muthenya ũmwe thutha wa kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Meri makĩria cia maguta gũtanywo gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha
na igoti rĩa Kiambu kũrũgamia kwa ihinda waki wa nyũmba cia bei ya raithi mwena wa Gĩthũngũri. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months. Ndatinda biathara taxi na kumite guti mundu umirire gukuo ugate maguta ma ndithuru magana ciringi 10 ma beturu magana ciringi 9 niuge maguta macoke ora marari ni muramenya turari na thina wa maguta maria mararehetwo matakinyitie standard ire yagirire kurehwo Kenya na tukite guku nigetha turori uhoro ucio turori ati maguta macio matinetikirio maingire market mambiririe guthukia ngari ndeto ici ya maguta kuhaica ni ciko affect ginya maundu ma kurima reke thirikari ino ya Ruto angikorwo ni renda kurehe development igato involve tugaikara thi tuka advise na no tiguka kuruta kindu kina historical bearing kuri agikuyu othe na ngina ikaria Gĩthũngũri. Ni rucini rwega ndirakunyita ũgeni metha-inĩ itu ya mohoro ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Ruhonge ruria ruramataga thuguri ya maguta guku bururi-inĩ IPRA ni rwanĩrĩire kũgũithia bei ya maguta muthenya ũmwe thutha wa kumambatiria na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrarutirwo hwaĩ maguta ma betũrũ maragũithirio na ciringi 9 na thumuni, ndithũrũ ĩkĩgũithio na ciringi 10 harĩ lita. Riu betũrũ ĩkwendio ciringi 197 na thumuni gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ndithũrũ ĩkiuma ciringi 196. Na nĩ ikinya rĩranĩrĩirwo thutha wa President William Ruto kuheana mwerekera wa kũgũithia igoti rĩa VAT ya maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nginya 8 harĩ igana kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Na nĩ mwerekera ũkinyanĩirio ningĩ thutha wa thirikari gũkorwo ĩtũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ Akenya hamwe na atongoria a mũng'ethanĩro kũrũmĩrĩra ikinya rĩayo rĩa kwambatĩria mathogora macio. Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩyo. Muthenya ũmwe tu thutha wa rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra mathogora ma maguta bũrũri-inĩ IPRA kwanĩrĩra mathogora merũ ma maguta kũrĩa maguta ma betũrũ marambatĩrĩte na ciringi 28 namo ma ndithũrũ makĩambatĩra na ciringi 40, thirikari ndĩigana kwĩrisha marakara na methũgũta ma mũingĩ. Sasa bwana rais, tulipatia kura vizuri tarehe 8 hiyo mwaka, mbona natufanyia hivyo? Tuangalie maslahi yetu tafadhali. Mwao wa mũng'ethanĩro onaguo ũtegũkinyithia thirikari ya William Ruto thĩ makĩmĩorota nĩ gũtitikithia mũkenya mũrigo ona makĩria ĩtarĩ na tha makĩruta mũkana wa gwĩtia mĩrũrũngano. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Na thutha wa thirikari kũhiũhĩrwo nĩ mbũkĩrĩra ici, President William Ruto akĩanĩrĩra arĩ kaunti-inĩ cia Gĩthii kũgũithio kwa igoti rĩa VAT thĩinĩ wa maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 13 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase. And thirdly, we have made sure that paraffin that is used by ordinary citizens, paraffin that is used by our border circles, we have made sure that the prices don't change. Ĩndĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro agĩkinyĩrĩria no nginyagia mbunge ya bũrũri ĩkorwo ĩkĩgomana na nĩguo ĩkorwo ĩgĩkindĩra rĩendekithia rĩa gũikũrũkio kwa igoti rĩa VAT, ndeto ĩrĩa mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani onekanĩte kũregana nayo. Ni ukweli kwamba kulingana na our VAT Act yetu, CS National Treasury ana uwezo wa kupunguza through a gazette notice VAT ya mafuta up that amount, na kuna uwezo huo. We must respect Kenyans by soberly looking at the issues at hand. Soberly. Section 6, it's very clear that we have to go to parliament now to lower VAT by more than 25%. The minister can only deal with around 25% of that. Thirikari rĩu ĩgĩthiĩ na mbere na kũng'etherwo nĩ mbũkĩrĩra ciĩgiĩ gũtororokeria Akenya mũrigo, rĩrĩ kwĩrĩkanĩte mũbango wa ũgũri wa maguta gatagatĩ-inĩ ga thirikari kũrĩ thirikari kana nĩguo G2G ũkoretwo ũkĩguna Akenya kĩũmbe amu kambuni iria irakuruhanio thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩyo gũkũ bũrũri-inĩ ti cia gĩthirikari ĩndĩ nĩ cia andũ kĩũmbe. It's immoral ya kwamba rais wa nchi anaweza tumia shida kupata faida na kujifaidi yeye mwenyewe na wenzake wanabiashara wenzake. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam
Njuguna. Nayo kamiti ya bunge ya Senate ĩgiĩ energy ĩkinyĩrĩirie kuga bũrũri ũrĩ na maguta ma kũigana. Marĩtie hĩndĩ ya icera rĩao kaunti-inĩ ya Mombatha gũthũrima maguta marĩa makoretwo na wagagu, kũrĩa mahithũrĩtie atĩ kũrĩ na meri ingĩ 8 itanyĩtwo gũkorwo ikirehe maguta makĩria. Maugĩte nĩ megũtigĩrĩra maguta marĩa maingĩrire bũrũri-inĩ mũgarũ na watho matikũingĩra thĩinĩ wa thoko. Francis Madi nĩ aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ icera rĩao kaunti-inĩ ya Mombatha thito-inĩ cia maguta, kamĩtĩ ya bunge ya bũrũri ĩgiĩ hinya ũrĩa ũhũthĩkaga yugĩte thengia thogora wa maguta kwambatĩra, bũrũri ũrĩ na maguta ma kũigana, na gwa kahinda ga thikũ 14 bũrũri-inĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra meri 14 cia maguta. Ũyũ nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno nĩwe Senator Danson Mungatana. We want to confirm as a committee that we have seen from the manifest that is expected to dock 8 vessels that are bringing sufficient fuel into the country. So there should be no panic buying within the country as of now, because we have seen it in this investigation we are carrying. Igũrũ rĩgiĩ thogora wa maguta kwambatĩra, kamĩtĩ ĩno yugĩte kwambatĩra gwa thogora ũyũ gũcũngĩrĩirio nĩ thogora wa kĩmabũrũri. We are Kenyans and we know what is happening in the world. Before the war in Iran, a barrel of petroleum products or PMS was $60 to the barrel. But now it has gone up to 284. So we don't expect the prices to remain the same. Mtu amezoea kununua petroli ya shilingi 1,000, sasa anaenda anajaza 4,000. Mtu amezoea kununua 500, anaenda ananunua 2,000. Hiyo ndio inaleta, kwa sababu ya wasiwasi huwa hakuna stocks. Lakini tumeona kama kamati ya kawi ya kwamba tuko na sufficient stocks na tuko na 8 ships 8 zinakuja. Kamĩtĩ ĩno no ĩthiĩte na mbere na kuga nĩ gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra maguta matakinyanĩirie ikĩro marĩa merĩga kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ matigũkorwo makĩingĩra thoko-inĩ. Ũyũ nake nĩ Seneta Mũthure Veronica Maina. Nĩ mũramenya tũrarĩ na thĩna wa maguta marĩa mararehetwo matakinyĩtie standard ĩrĩa yagĩrĩire kũrehwo Kenya. Na tũkĩte gũkũ nĩgetha tũrore ũhoro ũcio, tũrore atĩ maguta macio matinetĩkĩrio maingĩre market, atĩ matikũingĩra ngari-inĩ citũ mambĩrĩrie gũthũkia ngari kana mambĩrĩrie gũthũkia environment, na nĩgetha tũgirĩrĩrie maũndũ macio matigekĩke Kenya. Koguo tũkĩte gũkũ gũthuthuria na KPA na gũthuthuria na Kenya Petroleum nĩgetha maguta na KPC nĩgetha maguta macio matikae kũrekererio maingĩre market-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na thutha wa thogora wa maguta kwambatĩra bũrũri-inĩ, Akenya rĩu marauga hahũ nene nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, na thirikari nĩ orotetwo nĩ kĩrĩa mũingĩ ũrauga nĩ ũhinga harĩ kũmũrĩka ndeto ĩno na kwaga kũmĩthaitĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ĩrorio gũka na njĩra ingĩ cia gũthaĩrĩra mathogora ma maguta, kuona mabũrũri marĩa tũrigainie mathogora ma maguta marĩ thĩ. Joel Kimani wa Njuguna nake agĩtarĩria. Gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie thogora ya maguta bũrũri-inĩ gĩtigĩte ya Kenya maritũhĩirwo nĩ thogora wa mũtũrĩre thutha wa thogora wa maguta kwambatĩra bũrũri-inĩ. Twanona subsidy gĩkũ thirikari-inĩ nĩgetha mwananchi ndakahinyĩrĩrĩke. Why mĩcemanio ĩno ĩtagwo kũrĩa State House? Mbeca ta icio ihũthĩkaga nyingĩ ũguo-rĩ, mbeca ta icio ihũthĩkaga magĩthiĩ gwĩka makambĩni maihũrĩte makari igũrũ-rĩ, mbeca ta icio itingĩcokanĩrĩrio ciĩkĩrĩrwo mwananchi kũrĩa subsidy-inĩ ya maguta. Ithuĩ no tũhoe mũthamaki wa bũrũri mũtũrĩre wa cenjia thogora nĩ ũhaicire wa maguta, twĩna majukumu twĩna mo ma mĩciĩ, twĩna ciana twĩna cio thukuru, ongitha ciringi 100 no wage kũigania kĩrĩa ũrare ranji. No tũhoe mũthamaki wa bũrũri ũhoro ũyũ wa maguta ũrorwo na njĩra ĩngĩ na ritho rĩngĩ. President William Ruto onekete gũthiĩ mũgarũ na ciĩranĩro ciake harĩa arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri okĩrĩire president wa ihinda rĩu Uhuru Kenyatta kumana na kwambatĩra kwa mathogora ma maguta, akiuga haro ya mabũrũri ma Russia na Ukraine yarĩ kĩgwatio gĩa kwambatĩria mathogora ma maguta. Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Ihinda-inĩ rĩrĩ kĩgwatio arĩota kĩu, President William Ruto hamwe na aruna ake makiuga mathogora ma maguta mambatĩrĩte kumana na haro gatagatĩ-inĩ ga mabũrũri ma Amerika, Israel na Iran. Tuko na shida kubwa ya mambo ya Middle
Middle East, tumekuwa na matatizo ya vita kule, mambo ya mafuta imepanda kila sehemu. Ciũria iria ikoretwo igĩtumuka arĩ ũrĩa maguta ma mabũrũri marĩa tũrigainie namo marĩ thĩ rĩrĩ makoretwo makĩgererio gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Dan Mwangi akĩũria president gwetha kĩhonia gĩa gũtũra. Hingo ya Uhuru maugaga atĩ bei ya maguta ndĩagĩrĩirwo gũthiĩ igũrũ tondũ wa mbara ya Ukraine. Ũgakĩũria rĩu rĩ, manakĩenda gũkĩhũthĩra reason ya mbara ya Iran kuongerera maguta nĩkĩ? Rĩu haha nĩ kũrĩ na mũingĩ harĩa ĩtigĩtie tondũ menye indo ciothe iria ciendagio nduka-inĩ nĩ igũthiĩ igũrũ na nginya ũkui wa andũ nĩ ũgũthiĩ igũrũ. Ũgakĩona hau thirikari nĩrahĩtirie mũno na ningĩ ona kuma rĩrĩa thirikari yanyitire andũ atatũ arĩa marutaga wĩra sector cia energy ndĩrĩ yaria ũma wa ũhoro ũcio ũguo na nginya meri iria igĩrĩ ciokĩte cia maguta ũmwe waguo ndũrĩ wamenyekana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njuguna. Na kuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga atwarithia a ngari cia ũkui wa mũingĩ, bodaboda na taxi marauga ikinya rĩa kuongerera thogora wa maguta nĩrĩtubĩtie biacara ciao na njĩra nene. Maugĩte thirikari nĩyonanĩtie ndĩrĩ na mũrũgamo harĩ gũthaitĩra a Kenya kumana na ithĩngĩthĩ iria igũmĩire thogora ya maguta thĩinĩ wa thĩ, kuona ĩraheana mwerekera wa mathogora na gũcoka kũteanĩria ihinda inini thutha-inĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ndatinda biathara taxi na kũmĩte gũtĩ mũndũ umĩrire gũkuo ngari cia tindi ikomete gũkũ Bwana Mũrĩithi uga atĩ maguta ma ndithũrũ magwe na ciringi 10 ma betũrũ magwe na ciringi 9 ni uge maguta macoke ũra mararĩ niwe ongagĩra maguta kũringana na ũrĩa tweciria nĩ tondũ uga maguta magwe magwa na ciringi icio koguo ni uge maguta macoke ũra mararĩ nĩguo rĩrĩ Wanjikũ ũyũ wa kawaida rĩ ndakanywe maĩ sagwe nduga ndakagwagwe tureke tugwe barabara aturage icio kenda tinjiganu tondu icio kenda icio arute icio kenda ri indo no kinya ciongererwo matatu ciothe mbeini magana matatu guthi Nairobi na itanoetie mundu ndari ona nakwira kinya 250 rwa turarigwo tukurora eriku rwa twakie no tusigire barabara okiona kia twari ndizo no na betro irendio mo nitakwendi sai no curu ndu umwe na tuwega sai ugora ukira ucuru no betro irendio mo nitakwendi sai nganywa ngirira magana matano no ranyu ngiri 14 ikathukuma ngiri 1 undu ungi atwarithia ngari marakorerwo makiuga ni urakorerwo kimumakia ni mutongori wa bũrũri kuga ni akorwo akigwithia maguta ma diesel na maguta ma betro na ciringi 10 guku makimukira na kuga ni wakoragwo akiongerera maguta. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase. Ugate maguta ma ndithũrũ magwe na ciringi 10 ma betũrũ magwe na ciringi 9 ni uge maguta macoke ũra mararĩ niro gukorwo kwina mũrũrũngano ũrĩa mugĩte no ũkorwo nĩguo ũrakorirwo gĩcũngĩrĩra mũtongori wa bũrũri gukorwo agĩgwithia maguta ma diesel na betũrũ na ciringi 9 o hamwe na ciringi 10. Erito gũthi baju isaurei tuto wewe kora mbuta wĩra ndio nĩ mpaka mwei kana nĩkuo ngwĩnyua mukanda kana niki na mundu ena family toto rĩu kĩndũ kĩa mbere andũ maravithire maguta ketha mauke kuongerera mbeca rĩu nao manyitane matwĩre ũrĩa kũrĩa tũkũrora kana tũige ngari kana tũthi Mombasa ũcio tũkagĩgĩre maguta twĩgĩrĩre mageraithi sagwe nduga ndakagwagwe tureke tugwe barabara aturage icio kenda tinjiganu. Ngiriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ maguta rĩu nĩ atĩ igoti inene rĩa Kiambu nĩrĩrũgamĩtie gũtwarithio na mbere gwa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrĩ na ngarari gatagatĩ ga thirikari na aramati a ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Igoti rĩathanĩte mĩhang'o yothe rũgamio na indo ciothe iria irĩ mũgũnda-inĩ ũcio ciĩgiĩ gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ya gwakwo kwa nyũmba cia raithi cirutwo hamwe na kũmomorwo kwa rũgiri rũrĩa rũrakĩtwo. Nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo wĩgiĩ ngucanio ĩgiĩ tabarĩra ĩno, igoti rĩu rĩgĩathana tabarĩra ĩno ĩrũgamio nginyagia cira ũyũ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mũcirithania wa igoti rĩnene rĩa Kiambu Bahati Mwamunye nĩ athanĩte atĩ mwene kandarathi ũrĩa ũrahetwo wĩra wa gwaka nyũmba cia raithi mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrĩ na ngarari na ũragucanĩrio nĩ thirikari na rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ gũkũnja indo ciake na kweheria, agĩathwo kweheria indo ciake ciothe na kũmomora rũgiri rũrĩa rũrairigĩte mũgũnda ũyũ wa Gĩthũngũri nginya rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ ũthikĩrĩrio
na utuithanio. Nitwaheo directions to serve party ciothe kuga Ministry of Lands and Housing, Ministry of Youth and Gender Affairs, National Museum, County Government of Kiambu. Utire mundu ena hinya kana uhoti wa kuruta wira nginya petition iria tufailite thiini wa igoti iyo ithikiririo na tuheo judgment. Itua riri riukite o riri ndundu ya athuri na nyakenyua a Gikuyu moragite inya na nyungu magithingiriria thirikari kuigua na gutugiria unduire. Wakiri Njoroge Mwangi niwe utongoretie mawakiri angi kuhanda cira uyu igoti-ini. Igoti ni rauga atiriri utire mundu afatirwo gwaka kou na andu aria makite kou ni maheo orders marute mabati macio maundu maria mothe mekite kou marute. Muikariri giti wa gikundi kia kuramata unduire na kumenyerera indo cia Ugikuyu na mitugo Kenya Unity Gitau Waboro akiuga ni mwanjiririo mwega na gutia igoti ni gutugiria unduire. Indo icio iko cieherio na gutikagie mundu ugutonya kuo nginya riria cirogathira. Riu ngiuge uguo niguo turendaga na wiathi uria twarwagira ni ucio wa guthikiriria mundu agitwara mararamiko makamba guthikiririo no ti guthiage na mbere mundu akahana ta iguru wa watho kana ta iguru wa andu aria angi. Gucuthireirio kabiru kana thirikari ni gutia watho wa igoti inene ria Kiambu na niguo atiririri a ruriri makinyanirie urathi wa mugo wa kibiru. Ni kuri na mawatho mangi marutitwo na ni tugwitikira tutari na nganja ati honge iria iregete guthikiriria oda ya igoti ino ya muthenya wa umuthi ni mekumithikiriria. Reke thirikari ino ya Ruto angikorwo ni renda kurehe development igatu involve tugaikara thi tuka adviceana nigetha angikorwo hena alternative kana hena mugundo ngitari ungitumika kurehe development iyo ukaheanwo no ti guka kuruta kindu kina historical bearing kuri Agikuyu othe na ngina ikari ya Githunguri. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Amigad nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnganĩkio Fall Armyworm na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigad nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. Mutarariko urio turaga ota wendo wa maitu no wa Star Soft Water Lily Sensations Jero ira yongereirwo mutarariko mwega maita mana riu. Wigwatire sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations umuthi na ciringi 20 tu. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro. Wambagĩrĩria woi na ikinya rĩmwe na kũrĩa twaimire tũtingĩcoka tondũ nĩtwemenyire tũtingĩcokia kĩara irima-inĩ rĩa nyoka tuonaga kamũkwa tũgethithimũkwo ona tiga tũrĩ ciana cia wendo rwa Ngai tũngĩahonokirio arĩa marĩ
kagira urumoyo mukaurisia na mwiyuge muno no funde gikwane ikagia mateke Kenya wana iruga kigano marire guko wenda toka era jera ya gwatana be toga koromeretie nginya wa muro nyondo wa maete makuya getoigirira tiga twenda ngai na kiagitumenya bururi yoro kagira urumoyo mukaurisia na mwiyuge muno Dovude gikwane ikagia mateke Mwana Antoni Injinia wagoigwa Iria toingiririo Ingira ini mwatware itwere na ngabu Inda mororire Kiona maithane makengeria maithori Moria neke moria njokeirie nikumaka Kinjira kimundu nigaturekeria Na ngikoro Ngai niagatucokia na mucii Tukaruta rwimbo rwitwo uruto Bururi oro kagira urumoyo mukaurisia Na mwiyuge muno ndobunde gikwane ikagia mateke Tondo ne nyobai oira ndumatheri Ninda thomagira Gabuto meari twakirikaniro Twaliria faro na sina mare korokoro Negwa matikana undioro ama Neria kereu ayega kinya marava Rema sianya roiye Nairobi mae Fururi oro Kagira urumoyo mukaurisia Na mwiyuge muno Nobunde gikwane ikagia mateke Digikimu Studios Munduria ungonie Nerelirwo negeta uarungai Nira Morogia kiroga menye twaimire ku Na mukami wathire amenye ni ukiriagwo Eukari mamutiume gutire ngoe Kanitha tutithiaga tondu ni mutugo Nituya unjere maona maeni Bururi oro kagira urumoyo mukaurisia Na mwiyuge muno Dobunde gikwane ikagia mateke Waka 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 Karaja wanduko Omanyaga muda okwa Ikagia mateke mayo Etagwo John Demathio bururi horohio na rwatukinyiria wega riu thaa 1 na ndagika 25 ukiri mwega muthikiriria na dona ne dronire dereti rari Citizen TV gatagati ka mubunge wa kuria gugwitwo Kiharo na mubunge wa kuria Moro
na niko kurakirina kuorota na kuingi muno we ni uraria maheni wetiga kuga nginya kundu mubuge ucio wa Moro arakinyira handu arambia guthaka miario na thimu yake na riu undu uria wina thina ni ati bururi witu kana andu aria marutaga mawira ndaiguire president akiaria na kauga kira kiratuma indo kana kura kiratuma maguta magie goro na nitureri uhane metho aratwirire maguta thiini wa thoko ya kibururi matiri makorwo ona ria marari thi bururi witu wa Kenya no urendagia maguta goro thutha ici 96 shillings per barrel niguo marauma no urakora guku marauma ciringi 200 maithathatũ 206 na gwikaga mathabu haha ngona mathogora maingi ma maguta kana hi ungirora mathogora maingi kana mathogora maria kana kiria kingi thiini wa maguta maitu ni mathogora ni ngucuthagiriria haha guhe kindu gigwitwo mathogora ma mabururi maria mangi uria marendia maguta no nyende nguririkanie ati bururi ta wa mabũrũri ma East Africa nimo maya Kenya bururi maguta maruma riu 206 kana riu ni 197 there about Uganda maruma 184 petrol diesel maruma 177 Rwanda maruma 204 diesel 195 Tanzania 190 diesel 189 yu kudugo gwitu Ethiopia nikuo kuramakia Ethiopia maguta ma petrol marauma ciringi 118 na yo diesel irauma ciringi 135 ta compare mathogora macio ndigwiciria hari handu ungi compare orna hanini Uganda kuria twiragwo ni landlocked country maguta mao mageragera guku uguo marendia diesel 177 maria turagura petrol 178 turagura 178 guku na yo petrol makagura 184 niki kiatuma maguta maya maitu magie goro guo na njira nene nigukihithuritio nigwagituika president ni araririe muthenya wa ira. Nataka niwaeleze duniani hii iko na matatizo mengi. Tulikuwa na shida kubwa pale nyuma, mambo ya mafuta ilikuwa inatusumbua, lakini Mungu akatujalia tukawa na mpango wa G2G ambayo iliokoa taifa letu la Kenya. Wakati wengine walikuwa wanahangaika, Kenya hii tulikuwa tumejipanga. Hata nchi zingine walikuja kutuuliza ni vipi nyinyi Kenya mumefanya. Hata saa hizi tuko na shida kubwa ya mambo ya Middle East. Tumekuwa na matatizo ya vita kule. Mambo ya mafuta imepanda kila sehemu, lakini hapa Kenya tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation. Aya naguo mung'ethaniro ni urarutire mawoni mao no rauga maga kugoithia maguta ni mekunanwo nao moja kwa moja. William Ruto, leave being on top of the vehicles as you have always done to lecture the people of Kenya. You must now make hard decisions for the future. Mr. William, this is the time Kenyans are demanding that you immediately stop living your dream and utopia and face reality and put Wanjiku first. Mr. William Ruto, you must immediately direct the Speaker of the National Assembly, your sycophant, to convene a special sitting of Parliament within 7 days to address the following urgent issues, failure to which the United Government shall call for national mass action. No maratarire maundu maria mangienda meherio magotine ndaiguire magweta horo wigie fuel levy maratarire horo wigie housing levy na magoti maria mangi marahinyiriria mwananchi wa kawaida. Kwa mfano tukugaga maguta maya marendio Kenya ciringi 260 na gutuika ni makiguithitio turerirwo gicunji kia 50 hari igana gikoragwo kiri magoti uguo kuhura 50 divide by 100 times 206 uguo ciringi 103 magoti kana ciringi 103 cithiaga magoti-ini ciringi icio ingi 103 magathie magutaine riu karigwa atiriri Mukenya ri agateithika na nikio raigwa inegene guku andu agutwarithia matatu makinegena makauga amenya omuthe ni tuongereire fare kundu o kundu kuma kayore ithari ria turakuaga na ciringi 30 turakuwa na ciringi 50 ithari turakuwa na 50 nditwaicia nginya 70 na ithana 80 nditwaicia nginya ciringi 100 nigetha tuhote gukua thia tondu tungika mathabu
muthenya umwe maguta macio mongereirwo na ciringi icio 40 tweka mathabu tona tuongereirwo ciringi 2,500 muthenya hindi ya ngari iranyua lita 40 kana 50 twauga kaba ngari citu handu ha guthithifo 8 iria getirifo 5 bas uguo niguo guikarite ndiye kana kwanyu ni mongerera kana guikarite atia no tumenyithie kwitukira 22989 maguta marerekana kundu kuingi ni makogwa tutwikana ni maguithitie no kurerekana magene gukorwo makigwa no twandikire kwitukira haha 22989 nigetha tugikorwo tukiaria na andu aitu na to kuu magwite tweka mathabu tuona kundu kuingi kana mabũrũri maingi maguta matiri na goro tuhe mena goro guku gwitu Kenya wakirigwo maya maitu kai magiragwo kutondu magiaga goro ugu maya maitu anga ni mari goro wiho muingi maya maitu ona ria maguta magwite thi thiini wa thoko ya thi ukoraga maitu mari ona goro Ugima wa mwiri ni njitagwo Wambui wa Muturi na ni ngwiririkanagia ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga munene utangigurika winaguo ugacokeria Ngai ngatho. Muthenya wa rucio ni mweri 17 mweri-ini wa April 2026 na gugakorwo kuri World Hemophilia Day. No na kuri ro uguo thiku ino ria tuheagwo twauga tumiambie tene ari umuthi mweri 16 mweri-ini wa kana 2026 ni tondu ina matina meri tondu ni kuri hemophilia type A na ni kuri hemophilia type B. Na ruhonge rugima mwega wa mwiri thi yothe ni ngwiraga runyitanagira hamwe na ministry ugima mwega wa mwiri ya bururi ro bururi nigetha gutigirira ati ni makurehera ndeto ciegimainie na muthi uria urarorwo. Na riu theme ya mwaka uyu ya uhoro igi World Hemophilia Day kana thakame kwaga kumata na njira ria yagirire turerwo atiriri diagnosis kana ati guthuthurio na kumenyekana ni hemophilia kana thakame kwaga kumata na ihenya ni kuri andu igua makiuga atiri ucio ndamatagia thakame na ihenya ucio nigo murimu uria turaririria na tukerwo atiriri first step to care ati guthuthurio na kumenyekana ni hemophilia ni first step to care kana ni rikinya ria mbere ria kwambiriria gukorwo ukirorwo. Nyambe nguririkanie ati murimu uyu thiini wa bururi wa Kenya tugiikuruka thiini wa thi yothe ni ukoragwo na gatagati ka andu 5,300 na mundu umwe hari andu 10,000 ena murimu uyu na makiria ugakorwo ugithie hari athuri ona kana twana twa tuhi. Na ningi undu uria hitaringi marakorwo magika campaign mwaka uyu nigetha matigirire ati unyihu wa besha uria makoretwo menaguo ni tondu andu aria mafataranagia shida no macifataranagia amwe rita rimwe oro kiumia na angi rita rimwe oro mweri. No tathikiriria ati shindano mweri ya hemophilia kana kuhota kumatia thakame nigetha hote kumenya uria ukoragwo wi murathimeri ni ciringi 50,000 guku bururi-ini 50,000 per injection. Reke twike mathabu mana ihenya uguo ni kuga ati agikorwo hitaringi mundu arabatarania shindano ici oro mweri na shindano imwe ni ciringi 50,000 arabatarania 600 oro mwaka. Agikorwo murwaru uyu arabatarania shindano imwe oro kiumia icio ni ciumia 52 teka mathabu macio icio ciroka 2.6 million. Uguo ni kuga atiriri uyu ni undu wina goro muno wa gukora ati ni marabatarania shindano ici nigetha mahote guthie na mbere. Reke twambe tumenye hemophilia ni kuga atia na Dr. Martin Kuria gicunje kia mbere. Ngwenda kugeithia Wambui na ngeithie muthikirie witu wa Inoro FM. Umuthi ni ngwenda twicirie uhoro wa murimu witagwo hemophilia na murimu wa hemophilia ni gatagati ka mirimu iria twitaga bleeding disorders kana ni murimu wa gukorwo ukiura thakame kiria moria wagwo ni gukorwo ukiura. Murimu wa hemophilia ni guciarwo mundu aciaragwo naguo kana mirimu iria tukoragwo tugita genetic diseases na muno ni tondu wa uria mwana augiaga murimu uyu wonekaga gwituhi uguo kahe niko gathia na mbere no koniga giciarwo kena murimu wa hemophilia. Na murimu uyu ni wa mithemba iri kana kwi hemophilia ya muthemba twitaga hemophilia type A na ungi twitaga hemophilia type B. Kuthina kana utiganu wa hemophilia type A na hemophilia type B ni ati mahinda maria mwana aciarwo ena hemophilia type A thakame yake ikoragwo itekuhota guthondeka clotting factor number 8 na mwana uria waciarwo ena hemophilia type B thakame yake ndingihota guthondeka clotting factor number 9. Na clotting factor ici ni cia bata muno makiria ni gukorwo mahinda maria wanjia kura thakame ni citeithagiriria thakame yaku gukorwo ikimata niguo utige gukorwo ukiura thakame. Koguo kwaga imwe ya clotting factor either number 8 kana number 9 nikuo kurehaga murimu wa hemophilia. Gitumi tuga ni ati ni genetic disorder kana thina wa genes uria mwana akoragwo enaguo mahinda ma guciarwo uguo mwiri wake wakorwo ndurahota
kũhota gũthondeka indo iria citeithagĩria thakame gũkorwo ĩkĩmata. Ndariri cianjagia kuonekana oro tene, ona gũtuĩka gwĩ ciana ciciaragwo cina mũrimũ wa hemophilia, no ũkanjia kuona ndariri mahinda marĩa mwana ũcio akinyirie mĩaka 14 kwambĩrĩria na mbere. To ndariri ĩkoragwo ĩ atĩ mahinda marĩa mwana ũcio angĩtihio kana agĩe mũtino neuraga thakame makĩria ma ũrĩa mũndũ ũngĩ akoragwo akiura. Na thĩna wa gũkorwo ũkiura thakame mũno, especially agĩkorwo onete mũtino mũnene, nĩ atĩ no aure thakame nyingĩ o nginya athiĩ thĩinĩ wa state twĩtaga shock, kana akorwo agĩte thakame njiganu ya mwĩrĩ wake gũkorwo ũkĩruta wĩra. Na nĩ gũkorwo kwĩ mĩthemba ĩtatũ kana mũrimũ ũyũ no wĩyonanie na njĩra ithatũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga mild hemophilia, kana mahinda marĩa mũrimũ ũyũ wĩho no ti mũru mũno makĩria, nĩ gũkorwo mwana ũcio nĩ arathondeka clotting factor na ũrĩa itarĩ nyingĩ, na mũrimũ ũcio ndũkoragwo wĩna ndariri nyingĩ tiga hihi mũndũ ũcio akoretwo atĩ nĩ athire kĩndũ ta surgery kana akorwo akĩona mũtino mũnene. Na ningĩ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga moderate hemophilia, na moderate hemophilia mwana ũyũ nĩ akoragwo agĩthondeka clotting factor either 8 kana 9, no ndakoragwo agĩthondeka nyingĩ. Koguo ndariri cia kura mũno thakame cigũka thutha wa gũkorwo atihĩtio o handũ hanini. No nĩ kũrĩ kĩrĩa twĩtaga severe hemophilia, na severe hemophilia ĩyo nĩ mahinda marĩa mwana ũcio ona atonete mũtino, ona atetihĩtie, mwĩrĩ wake nĩ wanjagia gũkorwo ũkiura thakame na thĩinĩ. No ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ mũru, to no ũrehe complications njũru thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana ũcio. Nĩ waigua, na mũthenya wa rũciũ no tũkahota gũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa hemophilia. Ririkana tũrerwo atĩrĩrĩ, diagnosis first step to care. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi, na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩnaguo cokagĩria Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ. Mũtungatĩri Zakari wa Ndaro nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa gũkindĩrwo kanitha-inĩ wa AHGCC Kabete harĩ Hangũrũkũri stage hakuhĩ na Kamũtĩ-inĩ Kĩng'ero tarĩki 19 mweri ũyũ. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na rĩgatabanio nĩ Bishop Jeff na wa Nairobi Diocese. Amemerekia othe Inoro FM onao nĩ magakorwo kuo, ndũkanatire. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Wadaro uma na gũkũ nĩ atĩa athiomo ũtindaga nyũmba we mahiga mariko ndũĩ nĩ ndagĩthũkũmire tene rĩu ndigĩũkĩra na arĩa marathũkũma rĩu na nĩ ndagĩthũkũmire tene matarĩ kuo. Ũcio nĩguo tiganu wakwa nao ũrĩaga kĩro nĩwe wainĩte atĩrĩrĩ tondũ nĩ gwatuka-rĩ gwatuka gwatukatea ithondete kanyamũ ũtarĩ kĩndũ wĩigĩire tondũ kĩrĩa kĩrĩagwo ũtukũ-rĩ kĩrĩa gĩgũthũkũmĩtwo mũthenya atĩrĩrĩ tũtigũthũke gũkũ State House. Nĩkĩ kũrĩ tũkageithie mũthuri ũcio. Nĩ ndĩraigua andũ mamũgeithia matioima ũguo. Ndũngiuma ũguo ngoria atĩrĩrĩ andũ marũaga mbara yake na irumi itarĩ na magũrũ. Nĩwamenya mĩario yaku yonanagia haiti ya hakiri ciaku. Nĩguo ũraruma mũndũ tondũ nĩ athiĩ State House ũrenda athiĩ kũ? Na hĩndĩ ĩyo ũramũruma tondũ nĩ athiĩ State House he hĩndĩ ũrekĩrĩte mĩkana atĩ gũtigathiĩ andũ. Ũguo we nĩ wenda gũikara kuo na hĩndĩ ĩyo gũtigoke andũ angĩ. Ngwĩciria Paul-rĩ rĩrĩa democracy ituĩka mature-rĩ na nĩ ikara mũno tondũ rĩu twĩna makĩria ma mĩaka 60 twĩna wĩyathi. No democracy ndĩrĩ ya mature thĩinĩ witũ. Ndũĩ nĩ ĩbataraga andũ a kũmemachuithia. Democracy Paul-rĩ ĩkamachua rĩrĩa ngahe mũrũgamo waku gĩtĩo. Oguo mũrũgamo waku rĩ ndĩuhe gĩtĩo. Nona na tũtirirwaga nawe tondũ mũrũgamo waku nĩ ndĩuhete gĩtĩo nawe ũkahe wakwa gĩtĩo. No gũtarĩ ũguo-rĩ ndĩrakũboci ũnjoini mũrũgamo wakwa nĩkĩ tondũ na hakiri. Niĩ rĩu ngwĩciragĩria ngũkuagĩre hakiri ũtuĩke we ndũngĩciria nĩ niĩ ndĩrĩgwĩciragĩria. Ĩyo ta kĩrĩ o democracy. No rĩrĩ wa Ndaro nĩ ngwĩra kaingĩ I'm an independent thinker. Yes. Niĩ ndũngĩngwĩra hakiri. No rĩu arauga we independent.
kayo ngikiendo ni aria marenda wicirio ria marenda wicirio mundu recirio horo wa muka na gwake urecirio horo wa gwakwa na kuria wake waiguika ni urathite ni gutire reke ngwire handu haratigia kindu ni ndukanjagaho haya hau haratigia ndakwira ndukanjagaho reke ndigia thini makinegena to matire na chance ya guthie hau haya no handu haratigia kindu ndikaga guthie nina ndenda trifa ningi wandarugwire atiriri nie no njuke uhekire urahe no tuwe ngahe kura tondu tikura ngukiendagia kura yakwa ndiuma thoko my vote is not on sale reke ngwire ta agency mimi top shorter niko kadi na nimeficha white hokai none icio ciothe waria ndire kindu ndanyita onaki atiriri andu ni maheane gitio trokanire meciria makwa mahe gitio trokanire rucio thengio ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro nä ngatho må thikiriria rä u nä thaa 2 tigarä ndagika 19 na we urenda gukorwo muthenya waku ukiagira hari na cai unginyua cai wina mucamo mwega munungo mwega ona rangi waguo ni rangi mwega turari horo wigie Eden Tea na uthondeketwo kana upakirwo kuria Karira na Estates Limited na makoragwo kuria mahandite macani mao kuria miena ya Limuru. Eden Tea magethagwo makomithio magatheo magacoka magapakwo wega na turauga ati tumashani to nini ugakorwo wina cai muingi ni tondu inashika haraka. Eden Tea nironekana na tea bags na tangawizi tea, green tea na purple tea nego kai package na igakorwo matukaini oro ndumu na thini wa masupermarket maitu. Eden Tea tugaga ni the finest garden tea ona waguthuka ndukaini ni ukota gukorwo ugiteithika na njira njega. Nawe muciari wenda gukorwo ugiteithia mwana waku wenda mwana waku aigue wendo wa muciari tare muciari umunyitete akamuhemberia akamugitira maundu mothe muthikiriria tathikiriria wahora nguo ciaku na New Star Soft Water Lily Sensation ni iukaga na wega maitamana na mutarariko ucio ugaikara nawe na toguo tumuthikiriria wikaraga ukaigua ta wi mucie na nikio turakwira wina ciringi ciaku 20 ni wega wigurire thabuni uyu one New Star Soft Water Lily Sensation na no twende hote gukorwo gikara wega ni ciringi 20 kuria matukaini muthikiriria tugaga get your Star Soft Water Lily Sensations muthenya wa mothe na ni ukota gukorwo ugiteithika na njira iria njega. Muthikiriria rucini rwa mothe reke tucoke kuria kwa Eden Tea. Eden Tea tuga we mucamo mwega tuga ni ukoragwo na munungo mwega na tuga ni ukoragwo na rangi mwega. Eden Tea upakagwo ni andu metagwo Karira na Estates Limited macani mare makoragwo makuritio mienere ya Limuru kiambata Limuru ni wonaga macani macio. Eden Tea ni tugaga ni Kenya's finest ni macani makoretwo magethetwo marikia gukura momithio wega macoke matheo mapakwo wega matukinyire ndukaini. Werora gwikira macani ugwikira tumacani toni no kiena cai kombe nyingi na toguo tumuthikiriria tugaga ina shika haraka. Eden Tea ironekana na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea nego kana different packages kore matukaini orodo na supermarket ni waguthuka kuo ndutigirira ni guhota gukorwo giteithika na njira iria njega. Tugaga Eden Tea the finest garden tea niguo cai uria tukunywa. Nawe muciari ni kuhura nguo no muciari ni gukorora andu aku ni kurora muthuri waku ni kurora nguo ciaku nguo cia andu aku othe ni ukwenda kuigua wega ucio ni ukwenda kuigua wendo ucio ni ukwenda kuigua urugari ucio uroka wega na mutarariko ucio uroka wega ni tondu wa New Star Soft Water Lily Sensation. New Star Soft Water Lily Sensation ikoragwo ina wega maitamana wa kuiga nguo ciaku cie theru na mutarariko mwega no kaigua tare wendo wa muciari. Na riu ironekana riu na thogora wa ciringi 20 na tugaga
try kanageria Star Soft Water Lily Sensation tugaga because like mom's love Star Soft freshness last long ikaraga hideiraya kana hihi munugosho kana mutarariko cio ugigathie wenda wega muthikiriria ni gwibanga rucini guthuke nduka-ini ugika maundu maria ureka utigirira ati nduraga kindu gigwitwo Water Lily Sensation uhote gukorwo gikara wega ni thaa igiri itigarutie ndagika 15 guku ni kwa Inoro FM shesheni hakwi nawe na ndumĩrĩri nĩ nyingĩ mũno iratukinyira guku moja kwa moja. Wanja Asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Ndeke mwende nigukorwo ethikagereria riria ngomwirondo na niano mboyagia ekyo ndemwitikitie na ngamwioka nungikiona andemoenge sandoka ndwere cira nigukorwo ananio tumu mundore mondo mugi nungikiona andemoenge sandoka ndwere cira nigukorwo ananio tumu mundore mondo mugi. Mobile spares kuhana tika iretu gaine domeire morika kuma igoro wago kenyandaga kore na thina na gotare newe njiguago kwenda no akorwo atakinyanĩire kĩrota irio ngĩenda no harĩ niĩ ocio nĩwe ũnginyaga gatiritiri nongĩkĩona tandemũhĩngĩ sandoka ndwere cira nĩgũkorwo wendo nĩtumu ndore mũndũ mũgĩ nongĩkĩona tandemũhĩngĩ sandoka ndwere cira nĩgũkorwo wendo nĩtumu ndore mũndũ mũgĩ. Tandononge karirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo nongĩkĩona tandemũhĩngĩ sandoka ndwere cira nĩgũkorwo wendo nĩtumu ndore mũndũ mũgĩ nongĩkĩona tandemũhĩngĩ sandoka ndwere cira nĩgũkorwo wendo nĩtumu ndore mũndũ mũgĩ. Baba. Niendire wairu na mwenda wakwa ningegayana nonge ongikorwo wanendo anda toyo ndongerekererio nge otomaga chiganere wega takanaga kionga no gatuma arata kwa inge mesirie ni wathukirie nongĩkĩona tandemũhĩngĩ sandoka ndwere cira nĩgũkorwo wendo nĩtumu ndore mũndũ mũgĩ nongĩkĩona tandemũhĩngĩ sandoka ndwere cira nĩgũkorwo wendo nĩtumu ndore mũndũ mũgĩ. Jerry Wauchi ũrĩa 44 geithiria DCI Mwangi Gwadaru na tondo yakwa nĩndakĩmwendire biũ na ngĩrĩkia nĩngĩoririe mũndũ ngĩmwenda koguo nĩndikwenda gũtarwo nĩ gari tũtindĩkane kũrĩa tũgaitanĩrĩra ũyũ nĩ wakwa twanyitanire tagĩkwa na mũkũngũgũ no
nongekiona tande mohengeza ndokandwire cira nigukoro anone tumu mundore mondo muge nongekiona tande mohengeza ndokandwire cira nigukoro anone tumu mundore mondo muge jorage watondori etago wanja sali na tugithikiriria hwae mundu gwetwo muthuri gwetwo Ndene Nyoro magishokanire na Kimani Kuria araugire barere yari kuwa mwaka wa 2022 ya Ukraine na Russia maguta thini wa thoko ya thi tondu maguragwo na dollar per barrel mwaga shiringi 115 na riu maguta barrel yari bara nene muno niyo na githogo jigwa makiuga disruption yari bara nene muno no maguta thini wa thoko ya thi mwaga $115 per barrel Uthaici dollar kana turagura $96 there about na tutikinyite shiringi kana dollar igana rimwe na maguta mare 206 ugakirigwo thirikari irahuthira githimi kiriko korora maundu maya megie maguta ici kana ici goko gwitu ni marari gukuira makiaria horocio na ndio kana kedore ha message kamwe tuthiete kuri Fidelis Wanganga ndona message akiwa gwitu kiarutara ni maguithetie maguta na ni maigefio ni mwagi wa kiarutara ari mudoga Jeff President dararia uhoro wa matondo ni abite akaruma thirikari iri ari thini wayo akiuga maguta ati andu aya matiuria mareka mukuwithia kana kuongerera thogora wa maguta ni kuongerera thogori kana thogora wa muturire mafuta Isiolo mafuta Turukana mambo vipi Joseph Kamau Wainaina thank you Joseph Kamau Ruto mama mboga atafanya nini Jeff ambia wasikilizaji wako waende kwa petrol station waweke gari zao mafuta ya taa tuliambiwa hivyo wewe hey aya Jeff kwanza hapa Kerewe ndio kubaya jujana kuna petro hawako wanauza mafuta Jeff uririkanewe mama boga uria aragiririo mama boga mtu ya bodaboda mtu ya chini ikai okay sawa asante sana niwega dumiration ile yathi na mbere na gukinya Jeff thaici mutu wa gane kuongereka mwena Fidelis mutu wa gane kuongereka school fees todo ne tukigiragiro cina na bathi ni kuongereka tatwire atirire thirikari na todo ikoretwo gitura ni yagwithirie muturi riu megwitetera memwe noriko all right Jeff Kuria kwa Inoro ni komure inywe mutiwe thogora wa maguta ithuĩ tuguraga tukaigua ruo riu rokoro wi murwaru no rokoro wi murimi ni huthiraga machini cia kurenga mahutie ugwikora wi handu horu muno ni ndauga atirire thirikari ino irwo hatiri udungi tutiri undu tukwenda nao no nginya mathie all right thank you very much Jeff irado all the mayo meriria manyitia mushifi maugire ni maombi si ucha Jeff ni mafuda gikwene ikagia thari gutire ado makarisia orumwe thank you very much Jeff isi tuliamuka mapema tugokira tene naona karubuka ukabeti maina utuhurira nigetha tuigue wega tugokira tene dijehora dikaria de maruo mawa para digwetekera mafuta hapa kwetu iko lakini ni 197 sisi watu wa bodaboda tuko na shida mingi sisi watu wa mamboga tuko na problem ambia serikali ituangalie otherwise hatutaki nyumba tunataka mafuta yangushwe bei nimashokie bei kurera turaga nimatigana na ithu nimatutigithie niguo mundu andika hau Fidelis Wanganga ari haha nigetha atumenyithie uria gwikarite kuria wa biashara nigetha tuikare thi na andu a Green Knife no tutanathie kwa Green Knife muthikiriria reke nyambe gutware kuria kuri andu ma kunywa chai ni ukwenda kunywa chai turanywa wa mashani ma Eden Tea kuma kuria Karana Estates mashani ma Eden Tea kuma Karana Estates makoragwo magethetwo wega makomithio na magatheo mashani ma Eden Tea o kiroto mashani tonini uhote gukorwo wina chai ikombe
nyingi inashika haraka. Eden tea ironekana tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, nego kana different packages kora matuka-ini rodoma na supermarket-ini. Tukaga Eden tea, the finest garden tea. Na kemuciari urenda gukorwo akihurira ciana ciake nguo ni acarie thabuni uria guthondeka nguo ciake, kana acarie New Star Soft Water Lily Sensation ni guthondeka nguo ciake igakorwo ci njororo wega, akaigua wendo ucio wa muciari, akaigua ta hebirio ni maitu wao, na nguo ciaku guikara ci fresh na mutarariko mwega. Na pati iria njega muthikiriria sachet imwe ni ciringi 20. Geria New Star Soft Water Lily Sensation muthenya umuthi ni tondu gutiri kindu gituraga ta wendo wa muciari. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Bengi nene bũrũri-inĩ nĩyo CBK nĩĩrĩkĩtie kũhĩtũkia na kũhe marũa kambuni ingĩ 22 kũheanaga ngombo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Rĩu namba ya kambuni icio gũkũ bũrũri-inĩ rĩu cikinyĩte 227 kũrĩa CBK yugĩte kuma mweri wa 3 mwaka wa 2022 kambuni 800 nĩciaikĩtie mahoya ma kũhĩtũkio, no kũrĩa thirikari irarora mĩtaratara ya kũgitĩra mũingĩ hamwe na ndũmĩrĩri ciao. CBK yugĩte kambuni icio cia nenda-inĩ nĩciheanĩte ngombo milioni 7,500 iria nĩ cia mũigana wa ciringi bilioni 133.5 kũhĩtũkĩra mĩtambo ya apu cia thimũ. Bengi nene yugĩte muoroto wayo nĩ kũgitĩra mũingĩ kuma na gũkungio warani imwe cia kambuni icio, ũhũthĩri mũru wa ndũmĩrĩri cia mũingĩ hamwe na gũkomba mbeca na njĩra ina waragania na ũigĩrĩrĩki. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kĩgĩna thĩinĩ wa thĩ rwa IMF nĩ rũrutĩte mũkana wa gwĩkuria gũkũra kwa ũtonga wa thĩ na gĩcunjĩ kĩa 3.1 harĩ igana, wona mbara ya Middle East yathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria. Mũtaramu mũnene wa ũtonga thĩinĩ wa IMF nĩwe Pierre Olivier Goruchas augĩte ndariri cironania ũtonga wa thĩ ũthiĩte na mbere kũhotoma kuma gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana. Thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ ũthiĩte na mbere kwambatĩra kuma na mbara gatagatĩ ka Iran na mabũrũri ma Amerika na Israeli. Ngorono ya wonjoria. Na waki wa barabara ya kuma gwa Kahata gũthiĩ itingĩ-inĩ rĩa Gachage Gatũndũ ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩũcokeirie arĩmi a cai mwĩhoko mũnene wao wa kũgĩa thogora mwega, amu ũkui nĩ ũkoretwo ũrĩ na goro harĩ itinga rĩu. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Arimi a cai mwena wa Gachage Gatũndũ ya rũgongo marĩ na mwĩhoko atĩ bara ya kuma gwa Kahata gũthiĩ kĩbaũ-inĩ yarĩka nĩ kũmahurukia ngarama nene ya ũkui wa cai wao ũgĩe na thogora mwega, amu bara gũthũka nĩ gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩria mbeca nyingĩ gũthiĩ ũkui-inĩ na ũthondeki wa ngari. Marĩtwa makwa njĩtagwo Veronica Mũmbi kana Wanjoki. Reke njuge nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ rĩgiĩ barabara, na rĩu gũkũ rĩ tũrĩ arĩmi a macani. Rĩu okorwo nĩ ngari rĩngĩ tũrendia macani mayo tuko nĩ gũkorwo ngari rĩngĩ nĩ gĩthire ya kwama. Mũrĩmi wa macani nĩ egũkorwo na mbia wa itinga rĩa Gachage tondu ni hegũcenjia, tondu ceci ĩrĩa rĩu ĩrakĩrengagwo nona nĩ gũgĩcoka mbia icio nĩ gũgĩcoka kwĩ mũrĩmi. Macani maitũ nĩ tũrona rĩu makĩambatĩra kũringana na ũrĩa bara ĩyo itũ ĩthakarĩte, ona ũrĩa andũ nginya andũ a kũrĩa kũraihu maroka makerora nĩ maraigua makenete mũno nĩ bara ĩno, tondũ noguo kinya mabiacara megũkĩra. Maugĩte itinga rĩa Gachage nĩrĩo rĩkoretwo rĩgĩthondeka bara nyingĩ cia matũra nĩguo kũhota kumĩria cai matũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmatunyũkithia kĩgĩna kĩnene gĩa faida ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩgĩcokerera mũrĩmi. Hena kaũndũ gatarĩ kega tondũ bara nĩ tũrona ingĩ ta ici nĩ merĩtwo anga nĩ cia keranga kĩ kũu mathiĩ atũmĩhutĩti, koguo ĩno tondũ nĩ bara nene ti mũno no hagĩire irima inene mũno nĩguo mekĩre maram ka kĩrĩa repair yothe mangĩenda, koguo nĩ tũkoretwo na thĩna nĩ tondũ KTDA ti mũno njĩra ici cia keranĩkanagi. Ngiriboto metha ya ngorono ya wonjoria kuma Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na macino matũgũkũmathĩire rũcinĩ rũrũ niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Noguo nĩguo twahinga ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 nginya thaa 2 rĩu kuma ha tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩtagwo Green Life,
Green Life muguthondekagira dawa cia kunina tutambi orodo na mirimo ngorani nitugukorwo tuna mundu etagwo Harrison Badae. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mohoro maitha riri ria thaa igiri. Arimi amwe kaunti-ini ya Uasin Gishu riu marauga ngarama ya urimi mwaka uyu ni guthii iguru makiria thutha wa thogora wa maguta kuhaica. Maugite matinga maria marimaga namo mahuthagira maguta ma dithuru na kuhaica kwamo guku matindikiriria kwenjenja makiria mihuko-ini yao. Maritie mari mucini wa Eldoret, Toria Salome Murugi aratariria. Arimi aya marauga ati amwe ao mario mihango-ini ya kuhanda na ati ikinya ria kuongererwo gwa thogora wa maguta nire kumatwarira kuhuthira mbeca nyingi na uguo kumongerera ngarama ya kuhanda ona gutuika na marakoretwo mamukirite thumu wa kuhanda wa thogora wa thi uria urutagwo ni thirikari. Ndeto ici ya maguta kuhaica ni ciku affect kinya maundu ma kurima tondu andu aingi tuhandaga na matinga. Riu nona thaa ici uguo kwathi uguo gutire hindi ona thaa ici kiria kiu gigucoka. Riu ni ku affect mwena wa kuhanda tondu andu aingi tutihanda riu kuhanda na itinga ri agikorwo itinga riragia 2,000 ricire guthi kinya 1,000 iguru ciguthi ta 3,000 tondu nayo dithero ciganaine na petrol thaa ici gatire tofauti. Riu kinya production ya mwaka uyu bado ni gukorwo affected. Ona riu turakenete turuga bataraitha Christian turonire na ni iracukire. No riu haha maguta ni bado ni he gututhia. Nyongezo ya bei ya mafuta inaathiri kangi sana kwa mambo ya transport, mambo ya kilimo hasa kwa sababu wanatumia matrakta ambaye inatumia diesel na hiyo bei imeenda juu mno kwa 40 shillings. Na unajua wakati huu ni msimu wa upanzi wa mahindi, wengi ambao hawajamaliza na wale wa ngano, tamaanisha they will scale down kasi yao na wengi labda wawache mashamba bila kukamilisha kwa mambo ya upanzi kwa sababu hiyo gharama itakuwa juu mno, na wengi wao hata wale huwa naomba labda wenzao matrakta wakiambiwa waweke mafuta peke yao, inamaanisha wengi hawataweza, na wasipoweza inamaanisha wata reduce the acreage ya panda mahindi ama ngano, na hiyo inachangia food insecurity. Makiaria guku Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ni maroria thirikari gutacokia makinya maria magiriire niguo gucokia thi thogora wa maguta ikinya riria marauga ni guteithiriria bururi uyu guciarithia irio cia kuigana. Ni heri serikali waone huko mbele, si waone faida ya hapa karibu tu. Waone mbele huko ile madhara italeta na ile changamoto ambayo itachangia watu wakikosa vyakula kwa sababu ya hii mambo ya mafuta ambayo imeongezwa. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jetago Salome Murugi. Nao ataramu maugite mamwe ma makinya maria thirikari itacoketie guthaitira thogora wa maguta maya gukorwo matari na umithio munene. Umwe wamo ni thairira ya maguta ya ihinda ria mieri 3 iria marauga ndeithie haraya thogora ya maguta thiini wa thi yathie na mbere na kuhotoma. Weru wa Mwangi na akiagitariria thoko ya maguta thiini wa thi ingithie na mbere na gutharara ni undu wa bara. Thirikari no irumwo ni guthie na mbere na kuheana thairira ya maguta tondu maundu maria mahutitie thogora ya maguta ndiri na hinya iguru riamo. Ndagitari Stephen Gachie ni aratariria fuel levy kaige ekirirwo nigetha ihote gukushon bei ya dithero egithi iguru tondu dithero niki tondu dithero niyo ihuthagirwo in the industries, manufacturing, thitima, inya public transport na transportation heavy commercial work. Koguo igakiuga nayo kona billion 17 na tukorania is it sustainable? For me it is sustainable tondu bei ya maguta na kuja irakura na rate nene muno gukira ya the fuel levy. Kubatira kwa mathogora maya oho ni kwirikanite na gutume thirikari ithie na mbere na kuremwo ni kungania magoti ma thairira ya maguta ona thengia kunyihia igoti ria VAT maguta-ini kuma gicunji kia 16 harĩ igana nginyagia gicunji kia 4 harĩ igana, wona namba ya ahuthiri igithie thi ni undu wa mathogora guthie iguru. Na kiria tumajua tisa sina mune kiuga hari maundu maingi tukona. Wa mbere ni ati ni undu wa thogora wa maguta kuhaica ukui no kinyaneria ni ugukundera andu ni magutiga guthie thabari iria mareci
tũreciria ti priority ti necessary. Koguo consumption ya maguta na dithero kuria fuel levy iciarithagio kuma harĩ at the pump nĩ tũkuona igĩthiĩ thĩ. The consumption ya maguta yathiĩ thĩ nĩ kuga atĩ then thirikari ndĩkũhota gũciarithia the fuel levy njiganu ya gũkava the cost ya maguta. Mũbango wa G2G ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũgĩrio kwa ihinda na kuonekana tarĩ guo kĩhonia gĩa thĩna ũyũ rĩu ũkĩrutwo mahĩtia na kuorotwo nĩ mũng'ethanĩro ta tabarĩra ya ngukumio njũru makĩria ĩrĩa yanagũmĩra bũrũri makĩenda mbunge ya bũrũri ĩhoteanĩrie. Justin Muturi nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa watho hau kabere. The matter did come to me as Attorney General, but I just raised one question. Yes, Saudi Aramco is owned by the Saudi government. It is therefore a government company. ADNOC is owned by the Abu Dhabi government. ENOC is owned by the Emirates. So I raise the issue. If it's going to be a government to government, what is the government on the Kenyan side? Mamothe mahanĩkĩte rĩrĩ mũingĩ ugĩte mathogora maya mambatĩrĩte rĩrĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩkwo nĩ ngarama nene ya mũtũrĩre. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Na maobitha wa obici-inĩ cia wandĩkithia wa mũingĩ nĩ macakaĩte nĩ namba nene ibandĩ iria irĩ obici-inĩ itarĩ njoe. Maugĩte thutha wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kwambĩka mũtaratara mwandandũku wa wandĩkithia ikia a kura matũũra-inĩ. Namba ya arĩa maroya ibandĩ njerũ no yongererekete na makĩria ma ibandĩ 500,000 guothe bũrũri-inĩ ikomete obici-inĩ cia wĩyandĩkithia. Wainaina wa Kamoko agĩtarĩria. Mbeũ njĩthĩ nĩ yumĩrĩtie mũno kuoya ibandĩ na njĩra nene kumia Januari nginya thaa ici span ya mĩeri 3 kana 3.5 ũguo nĩ gũkoretwo na andũ makĩria ma 7,000 arĩa meyandĩkithĩtie kuoya ibandĩ thĩinĩ wa Dagoretti South. Nĩ cibũ mũnene wa itũra rĩa Rĩruta Dagoretti ya mũhuro Joseph Mũrage agĩtarĩria gwĩkururia kwa mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kuoya ibandĩ ciao thutha wa kũrĩkĩrĩria mũtaratara wa kwĩyandĩkithia harĩ kwamũkĩra ibandĩ ici. Makĩria ma ibandĩ 3,000 igĩkoma ofici-inĩ cia thirikari gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ. Twĩna kĩmako nĩ tondũ gatagatĩ gacio ibandĩ thikũ ici cirauma within 5 to 7 working days no tũrĩ na ibandĩ 3,118 uncorrected. Nĩtũrenda kwambĩrĩria mĩcemanio ya kũrutũrũra mũndũ wothe ũgĩkorwo woete kĩbandĩ nĩgetha oke a correct na kuma hau tũmuonithie bata wa kwĩyandĩkithia. Ndũmĩrĩri o ta ĩyo ĩkĩrekererio matũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũthingatwo kwĩyumĩria kuoya ibandĩ ici nĩgetha kũnyita itemi harĩ mũtaratara wa kĩdemokrasia wa kwĩyandĩkithia ta ikia a kura. Shufa Mwajuma ni County Commissioner kaunti ya Nyamira. Tuna vitambulisho kiasi kama 5,000 vilivyo ndani ya ofisi na tumewahamasisha waje kuchukua, manake kitambulisho ni mtu achukue assign kama amechukua. Hatuwezi kusema tutamchukulia pengine katikati kutokezee jambo. Na rĩrĩ matuko ma mũtaratara mwandandũku wa kwĩyandĩkithia ta ikia a kura marathiĩ manyihĩte ritana rĩkĩtio kũrĩ mũingĩ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ĩkĩrongoreria kwandĩkithia aikia a kura erũ makĩria ma milioni 2.5 gũkinyagia mũico wa mweri ũyũ. Every kit nĩ ra register minimum ya andũ 160 per day. Ũguo cikĩrĩ kit 4 kana 5 nĩ andũ about 700 ũngĩhũra maita na thukũ icio cithiĩte 16 kũringana na ni quite a good number na nĩ tũkũachieve. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginota na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũcemanio rũu nĩ ũthire. Mũtũtegia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũbeaga irio ta tũteithie nĩkĩ? Tũrĩa nogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nake.
Niki ngoro ciako no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio. Aremi ni tuiguite mateta manyu na nikio tumureteire mutaramu. Ni ndaigua mbakaya manyu na nikio tukite kumukombora ithuita Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru gutigirira ate ni quality na ile na standard ya iguru. Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiu ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiu maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Rĩrĩ nĩ ithaa Riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motari Inoro FM. Inoro nĩ ngatho mũthikĩrĩria, reke rĩu tũcokererie mũthĩ twĩna Harrison na Harrison nĩ gũkorwo agĩtũkinyũkithia ikinya gwa ikinya. Ĩndĩ no nyende nyambe ngũtware mbere kũrĩa kwa Green Life nĩgetha ngũririkanie ũrĩa maũndũ maikaraga gũkũ. Mũrĩmi wa mbembe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire ndawa ya kũrũa na ngũnga kana fall armyworm. Ndawa ĩno nĩ Benzoron ĩrĩa ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml harĩ bobo ya lita 20. Ndawa ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũraga ngũnga hamwe na gũthatia matumbĩ mayo. Cerera nduka ya ndawa ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie utuike wa kwenderio Benzoron. We nawe mũrĩmi wa waru, nyanya, kahawa na other horticultural crops, mboga na matunda, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire ndawa ĩtagwo Cantona ya kũrũa na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na rĩera. Ndawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 20 ml harĩ bobo ya lita 20. Cerera nduka ĩgũkuhĩrĩirie utuike wa kwenderio Cantona. Tũgakũririkania ndawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia kana kũrigĩrĩria na kũhonia all fungal infections hamwe na bacterial infection. Ũhoro makĩria namba ici haha 0757 79387 0797 090396 kana guthuke duka kana dawa ya dukere gukuhiriirie wenderio dawa icio ciere twari horo wacio twari horo wa dawa igire kwanja twari ya horo wa dawa ya mbere egwitwo Cantona twacoka twari horo wa dawa ĩngĩ egwitwo Benzoron. No tondu muthuriti Harrison kareithia gũkũ reke tumenyithie horo wĩgiĩ dawa ici makĩria. Karibu sana. Asante bwana Jeff. Kwero atia? Gutie na uru? Ndukire wega. Ndio kwa thayo? No heho. Ĩnĩ maheho nĩ nyingĩ. Na heho gĩkoragwo kĩrĩ njega. Yes. Wega wĩtambũrũkie na tũre kũrĩa rutaga wĩra na wĩra rutaga kũrĩa gũgwĩtwo Green Life. Njĩtagwo Harrison Kareithi. Ndutaga wĩra na kambuni ya ũthondeki wa ndawa ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa. Tugakorwo Mombasa Road area opposite Signature Mall. No wĩra niĩ ndutagira mwena wa Central Lift. Very good. Reke tũrore rĩu kũrĩa kwanyu gũkoragwo kana kũrĩa gũgwĩtwo Green Life mũkoragwo mũkĩrora arĩmi kuma kũ nginya kũ? Ithuĩ twĩta kambuni ya Green Life tũroraga arĩmi othe arĩa mararĩma mĩmera. Acio othe makoragwo me gĩkabu-inĩ gitu, kuma mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma kuotanika, ũrĩa ũrarĩma kĩea nginya gũthiĩ harĩ mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma ĩka magana. Acio othe tugaga othe nĩ aitũ na no nginya tũteithanie na othe. Yes. Na mũthondekaga ndawa cia tũtambi kana tũgunyũ na tũtwĩ na nĩ mũthondekaga ndawa cia mĩrimũ? Nĩ tũthondekaga ndawa cia tũtambi, nĩ tũthondekaga ndawa cia mĩrimũ na no tũthondekaga foliars iria ciheaga mũmera irio, na makĩria moguo rĩ no tũtaraga arĩmi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi mwega na nĩgetha mahote kuona maciaro mega. Kũrĩa kwa Green Life rĩ mwacũthĩrĩ wa watwĩra weri wĩ mwena wa Central Rift nĩ kuga kũu nĩ mĩena ĩrĩkũ? Central Rift nĩ kuma mwena wa Naroko, ũka Naikuru, ũkenya Ndarua. Yes.
Ucoki uthi mwena wa Laikipia na bado no hutagia mwena wa Baringo. Very good. Kile kiru tuigire hari dawa cia kurwa na mirimu kwanja. Tondu mirimu ire nyonaga kaingi na kaingi kigumira andu ni mirimu ya early na late blight. Ni gukoragwo na gitagwo powdery mildew. Ni itagwo kimuhu. Ni itagwo kimuhu. Katwari horocio. Mirimu hari mimera ari no tumigania maita meri. Yes. Hari mirimu itagwo ya bacteria na hari mirimu ingi itagwo ya fungal. Na mirimu yothe arimi mamitaga mirimu ya heho. No mirimu ya bacteria gutire dawa ya kuhonia. Au ni nyendaga arimi manyita muno. No ugirereria na dawa yo itu itagwo Cantona 230 EC. Cantona uria ikaga ri yeingira thiini wa mumera iteithagiriria mumera ucio ukagia na immunity ya iguru muno undu bacteria ndingihota kuhurana na mumera ucio. Wathie akonita mirimu ino ngi ya heho ino twitaga fungal ni kuri ona mirimu mithemba kadha wa kadha. Kuri ire huraga mimera riria i haria nasari-ini hari iyo tumitaga muno ikoragwo ri soil borne. Yes. Hari ingi ikoragwo ikihura mumera riria wathie mugunda na mirimu yothe ri ni tukwariria dawa igiri cingiteithiriria murimi ahote kurua na mirimu yo. Riria mumera uri haria nasari-ini ri mumera ni ukoragwo na ni hari murimu wetagwo Pythium. Na Pythium ni yetumaga mimera igie na kindu gitagwo dumping off. Pythium na ungi witagwo Phytophthora. Reke nduthire marito macio tondu atikire marito ma Gikuyu. Fanga icio cieri ri cikaraga tiri-ini. Yes. Na riria ciri tiri-ini ri ni kugiria ni kuria ile ya kabegu kau riria karaumira igaka affect. Riria mu kabegu kamera ri ugakoraga ni karahoha. Iro latigite njega rucini ugiuka muthenya uyu ngiri ugakora ni ihohete. Ru mirimu yo yeri no tugirirerie na dawa itagwo Trinity Gold 452 WP. Trinity Gold murimi ri akihura nasari-ini agwikira gram 50 hari bobo ya lita 20. Yes. Na ni twira murimi no uhure ri ndirio urahanda mbegu yaku tubegu twaku ndirio urathi gutita hari nasari-ini no uhuthire Trinity Gold hindi yo nigetha uhote kwirigiriria mirimu yo. Twoka hari mirimu ino ikoragwo mugunda hari murimu ucio wagweta witagwo early blight, hari ingi witagwo late blight, hari ingi ihuraga ngano muno witagwo septoria, hari ingi itagwo bado Phytophthora no ihuraga nginya mimera riria i mugunda. Na murimi na powdery mildew murimi hendiria atuka no akugumirwo ni mirimu yo ri murimi ni atukaga wa gutukanirwo tondu ndaramenya kana ni mundu urokire racina mimera yake kana ni atakurathire na mbere. Twin takabuni ya Green Life tugathondeka dawa njega muno itagwo Absolute Star 400 SC. Na Absolute Star uria ikaga ri ni dawa tugaga ni systemic. Ni kugirireria nehonie ikuingira thiini wa mumera igirirerie murimu ucio ndukaingire nehonie. Arimi aria mathumburagwo muno ni powdery mildew ni tuge arimi aria marimaga itha muno minji kuria Nyandarua na Mau. Arimi acio ni makona thina ucio muno wa powdery mildew. No ru muthenya wa umuthiri ngienda kumera atiriri riria wathi mugunda wona kwina kindu kihana muhu ndugecirie ni mundu urokire utuku aroka raita muhu ni murimu. Na murimu ucio no oke agirirerie na dawa itagwo Absolute Star 400 SC. Na hendiria murimi aratuka wa kuhura dawa mahinda maya ni urakora muno kwina mbura. Na riria kwina mbura murimi ni akoragwo ena guoya ndahota kuhura dawa mbura coke yure na mbura yura dawa yo ni guthambio. Riu tugakira murimi atiri hindi urahuthira dawa itagwo Absolute huthira sticker itagwo Integra. Integra iteithagiriria dawa enyitirire thiini wa mathangu undu ati mbura na ngiura ndingithambio. Wakeri ri Integra ni guteithiriria dawa yo ri ingire thiini wa ithangu na tena no iguteithiriria dawa yo spread wega thiini wa ithangu. Na hindi ria weka uguo ri ugukora mumera waku no ahota kuugitira kumana na mirimu yo uguo ya heho. Arimi aria marimaga avocado kana makorofia na aria marimaga maembe no ni makona murimu wetagwo cankers.
ucio naguo rehagwo ni bacteria tago bacteria cancers kana bacteria scab kuringana na uria riu mundu ukira kwita na bacteria cancers uria ikaga ri yanyita mumera haria tondu muno inyitaga gitina-ini ukoraga either ni wajia na hari ungita bado gumosis ni mumera ukohana atia mumera ukajia kuhana to laruta gam gwicirio na tene nuonaga ringi yako ni mitita mikema ugareka gamu ukaruta gamu tago gamosis ni murimu koragwo ki affect muno macungwa makorofia na nikyo uthia ugakora ringi murimi arimi ni marathi makahaka rangi thini wa muti wao ni turamurimi atiri handu hakwa karangi peke yake tondu mahaka water based ile water based paint ni wega oe dawa itako Cantona atukania na rangi water based paint ahake ndio neo kwa giteire kuma na murimu riko murimu ucio ndio wekaga murimu ucio wona wanyita makorofia kana maembe yatuika ria gutuka hau ni hagia na entry point ya banga ingi nyingi na ciatuika cia kuingira muti ucio wanjagia kuma ru ugo ni kyo twa tukihimiza arimi atiri ni wega riria urarima akone ngano miciri ki hindi rio yothe uratuika wa kurima ni wega ukona Trinity Gold na Absolute Star iko iri muruna waku na ni ndu wa mirimo ya bacteria ri ona Cantona yo nyene ndugeke atia ndukamige haraihu hari mirimo hari dawa ingi njiguaga mukitie ta curative na hari ingi njiguaga mugita preventive tutari horo wa dawa icio kana dawa icio ciere mundu ti karithi aya dawa preventive ni dawa ya kugiririria murimu ndukaingire dawa curative ni dawa ekuhonia murimu angikono ingirite na nigukuringana muno twari horo wa fungal infections kana mirimo ya fungi dawa curative ni dawa wona ringi yako hari kindu gitagwo spores kana ndio tugitwita ate na gikuyu spores iria cio tukanisha kunyitirira mumera igire kanya spores icio ni sports urauga ndio kwa spores ni iria cio tukunyita mumera ari ni ugia makanya muno ngirora mumera wa spinach ni ukoragwo muno ukinyitwo ni tumakanya twa black muno tucitaga black spots murimi riria athie mugunda ri angiona black spots athie agure dawa preventive dawa yo ndingihonia murimu ucio hau niho agubatara athie either dawa ta Trinity Gold kana dawa ta Absolute Star ahure makanya macio meke atia mahone na mathire iyo ni dawa curative dawa preventive iyo ihuragwo before kana mbere ya murimu uingirite mugunda ni ya kugiririria murimu ucio ndukaingire mugunda haya iyo ni kuna curative na preventive haya hari murimu ungi naguo na ndio kane murimu kane na kane tunyamu kura gwitu nitukuragia nituhandaga nyeni muno nituhandaga spinach muno na nituhandaga ona koni no hari ndi ungithie gutua runyeni ukore na thiri niki white ici githeri ucio ni ume ucio ti ucio muno ti ume hari no powder no muthemba wa powder mildew no rio gakorwo iranyita mathangu na guku na muno yukaga riria kwina ugunyu muingi tiri-ini na tukuhura ki tukuhura dawa itagwo Absolute Star mona twahura Absolute Star na ya 10 ml hari 20 liters ni ukoraga murimu ucio ni watuika wa guthira na nitukwenda kumenya urauga tuthime kana urauga o tuhuhire no ratura githimi kiria kiagirire taru curative wagire guthima dawa igana atia preventive wagire guthima dawa igana atia kuhurana na ni ume kana ni nako powder mildew na guguthima kithimi kigana ati hari bobo ya lita 20 no kuhura maita maigana tugaga atiriri o dawa ngirora cubeni yayo kana iratathi-ini riayo ni ikoragwo yandikitwo rate of use na hau ni handu andu arimi aingi maignoaga na rate of use ni kumaanisha wagirire gwikira kiwango kigana atia na ikoragwo ri maita meri ko yandikitwo in 20 liters na hari ingi ko yandikitwo per hectare reke thi hari arimi anini tondu ucio nio muno ndirakiariria muthenya wa umuthi dawa yo itagwo Absolute Star wagire gwikira 10 ml hari bobo ya lita 20 ni njiraga arimi undu umwe wona watu akorwo tukwirite wikire 10 ml ndugakirie dawa yo tondu wakiria ri niguthi igie na kindu gitagwo resistance no toria mwanadamu onake erwo thi nywe dawa maita meri hari thiko ithatu ri kana hari muthenya umwe ri
ndangithia kiria ugi ati akunywa maita matatu ni akurwara nigetha honage na ihenya ni ukurwara na ugo no guo nginya dawa cia mimera iri wona wathi wakiria dawa yo ni gukora ringi ona ni iracina umeona riu nikio twera murimi atiriri hindi iria weru uhuthire 10 ml hari bobo ya lita 20 huthira 10 ml hari bobo ya lita 20 Trinity Gold wagire gwikira 50 grams hari bobo ya lita 20 uguo ri uthie wethe he kabagiti ga guthima grams na hari kanyamu ga guthima liquids. Yes. Dawa cia liquids na cia grams. Okay, volume ti undu umwe na density. Yes. Trinity Gold in terms of density. Yes. No Absolute Star in terms of volume. Very good. Ni wega utwire kuria dawa ici ironekana no gituhe namba ya kuria mundu ratungihurira nigetha hote gukorwo mukiaraniria nake. Dawa ici ciothe nduka iria ciothe ciendagia indo cia urimi cirĩ thĩinĩ wa bũrũri witu wa Kenya ũngĩthie hau ũrie dawa icio ni ũgũciona. Yes. Na namba ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra nayo kana ĩrĩa ũngĩnginyĩra nayo nĩ 0797 090 396 kana 0700 129 525. Very good. Nigatho twina muthuriti Kareithi Harrison Kareithi kuma kuria kwa metagwo Green Life Crop Protection makoragwo mari kurorera murimi wira uria gukorwa kiruta na nitwakorwo twari horo wa dawa igiri muthikiriria ninge gutariria na kwari horo wigie dawa itagwo Benzoron ndacoka ndakwari horo wigie dawa igi itagwo Cantona. Riu reke tuthie kuri murimi wa mboco mishiri na ndego kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa itagwo Bentagran Top iria ino hoti wa kurimira mboco mishiri na ndego dawa ino irathimwo na githimi gia 50 ml hari lita 20 cia mai ne kahotithia mimera yaku gukura na guciara iteguthenio ni ria sherera duka iyo gukuhiriirie utuike wa kwenderio Bentagran Top na we murimi wa bebe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa ya kurimira bebe dawa ino itagwo Governor irathimwo na githimi gia 250 ml hari lita 20 cia mai na kahotithia bebe yaku gukura itaguthenio ni ria sherera duka iyo gukuhiriirie utuike wa kwenderio Governor honokie maciaro ma bebe ciaku kumana na kugumirwo ni ria na kamuiria turikanitie na Harrison huraga namba ici 0797 090396 0757 790 387. Twacokereria kare mundu gitagwo Kareithi na tukwenda kurora riri uhoro wigie murimi wa bebe twendete kurima bebe muno guku gwitu Kenya reke njuge koini muno bebe niyo main kana iria main andu ingi mariaga ndigweciria thini wa bururi uyu hari andu matariaga ngima na wakoti ngima ni githeri so nikio bebe ikoragwo iri among the main crops iria turimaga bururi uyu witu wa Kenya na bebe no driver ga economy itu in that rira gutari bebe ona no igwa thirikari ni ahingura mihaka bebe igire riria murimi ararima bebe ri ajagiriria na mugunda agatayarisha mugunda wake wona arikia kurima kuria angi matarimaga mahuthagira kindu gitagwo minimum tillage na minimum tillage okaga akahura ria dawa agoka akahura haru na akahanda bebe yake riria murimi atuika wa kuhanda bebe ri bebe ni yoyaga kindu thiku 7 nginya thiku 14 kuringana na niku na urugari uria wikuo nigetha ituike ya kumera wona bebe yo yatuika ya kumera ri ndimeraga erika imeraga hamwe na ria na nikio kambuni ya Green Life twathire tugithondeka dawa itagwo Governor 580 SE Governor 580 SE uria ikaga no hure murimi riria handa bebe itari iramera na ria ritari riramera kungikorwo kwina ugunyu murimi no ahure hindi iyo kana no eterere bebe mere na karia kamerege kanini no acoke ahure dawa itagwo Governor 580 SE na tugaga Governor no ri wagire gwikira mils 250 hari bobo ya lita 20 Hede uko wewe murimi uhakikishite mugunda waku for the next 3 to 6 months gutiri ria rigukori kimera ku no bebe yaku igukwe drive undu uria mwega muno wa Governor ni ati ndehutagia bebe ona hanini arimi aria manahuthira ona gwiciria ona no makwandikire makwire Governor ndehutagia bebe ona hanini na
thutha wa mieri 3 mieri kana guthi mieri 6 kuringana na tiri urio hana ri ni ukoraria ni rianjia gwika ri rianjia kumera na hindi bebe ni nene ugo mugunda waku ndugutigwo ri mbia wona bebe twarikia kurimira bebe bebe ni yanjagiria guthumburwo ni kigunyo gitagwo catworm na kigunyo kiu gitagwo catworm ni kurenga kirengaga no toria wi bebe ikurengwo ri ndingihota gucoka guthii gwika atia kumira ringi na ni twagire kugiriria kigunyo kiu hindi ni tuhuthagira dawa itagwo billionaire 500 WP na uria ikaga ulagaga kigunyo kiu na wagire kuhura muno mathaa ma hwaini Jeff undu uria nyonaga wa kigunyo kiu ri kigunyo kiu gitithia haraihu na bebe kana na mboco kuringana na kirio handite uguo riria watuka wa kuhura riria kwina ugunyu gioka kuria hwaini gigukora dawa we mumera-ini na no gukua gigukua tuma he kigunyo kiu ri bebe ajia kuneneha kugia mathango matatu manari ni ukoraga kigunyo kia nguga ni kianjia kuria bebe tugacoka factory tugathiri gathondeka dawa itagwo Benzoron 110 ME Benzoron ithondeketwo na technology ya iguru muno technology itagwo micro emulsion micro emulsion ni maanishaga atiriri riria dawa no watuika wa kumihuhira mumera-ini it breakaga down into very small tiny micro droplets kumaanisha ona yatukana na mai negukona small micro droplets iria yahutia kigunyo kiu no gukua gigukua wakere igacoka igakwethondeketwo na dawa igire imwe kuraga matumbi itagwo lufenuron na ingi itagwo imamectin benzoate ya kuraga kigunyo kiu kiraria so ugukorwo utagetete stage igire most critical hari kigunyo kiu tondu uria we kigunyo kia jagiriria itumbi gigathie lava gigathie adult na gigathie pupa ni kehuruta kiria gituma twae go target kiria gituma tu target itumbiri ni tondu ni uri gucoka ri hatch pupa no ru thino ria wi hori yethie pupa stage kana insta stage ici iri ha gatagatiri uri thia ugakora kigunyo kiu ikaraga tiri-ini tutirithi tuhure dawa yoke tiri-ini so nikio twenda tuga target stage ino ya egg na stage ya lava lava niyo kigunyo kiu ukoraga ki haria bebe-ini haria thini undu ungi arimi matakoragwo makielewa ni riria kigunyo kiu kiriaga kigunyo kiu ri ni gukorwo ni kina ngothi huthu muno ri kiria mathaa ma hwaini riria riwa ritari hiu na nikio thia o rucini ugakora mai makio makoragwo bebe-ini mathaa-ini ma hwaini ugithii rucini no rumurimi ni arigagwo atiri kigunyo kirarire thaa cigana no muno giko ki nocturne kiriaga utuku so mathaa maria mega ma kuhura ni either rucini tene kana hwaini riwa wona riwa riekatia ria huwa nigetha bebe yaku icoke ikono gima mwega wa mwiri na nigetha icoke ikorwo ina hinya tondu tuga bebe thondeka gweri hare geka nini no agirio hure foria itagwo lavender toto lavender toto no tukani na benzoron na ihulagwo na rate ya 30 to 50 ml hari bobo ya lita 20 na tuga lavender niki ni tondu riri wa mbere ina balanced nutrition 24-18 koguo ni kuringana mumera ucio kiria giothe urabatara ri ina kio igacoka ikongererwo kindu gitagwo trace elements trace elements ni tu nutrients turia tubatarikanaga he mumera tikwa uingi kanini no ni gako muno ri fertilizer ici ingi cia twikagira cia beso itikoragwo na trace elements nikio riu tukite tugathondeka folio ina trace elements ya guteithiriria mumera waku iki atia onde kuri irio wega gwiciria arimi ingire tigari ngere mari kundu kuria ukona heho kuri arimi matihulaga dawa ya heho bebe-ini no riu andu makoo gwi kundu kwina heho kana andu aria mararima seed maize tondu seed maize no irakirimwo ni mahulaga dawa ya heho no mahure dawa itagwo Absolute Star 400 okay muthikiriria ungikorwo wina kiuria ni wega urie kiuria kiu ni twero ciegie fall armyworm twero horo wigie hena kathimo getagwo ni stock bora hari stock bora ni rethecaga bebe haria thi no uhurite benzoron igunyo icio ciothe ni uko ucihotete kumucimanage hari kangi gakorwo ka green ukoe gathiaga uguo itagwo leaf looper kagathiaga uguo koru muno kau muno gakoragwo mboco-ini na kingi kiriaga ni kiugi muno kiu githecaga mboco kiongo gi thiini no mwiri winja
kiuno kio gigetwo bolworm. Bolworm na tukumenye nake ndirigite guthi mugunda wa mundu ngikora atukanetie ari na muhu agatukania hari undu atukanetie gacoka rwa kaminja minjiria kuu atiageretie dawa ikaremwo ikarega riu kiria gwikaga ri murimi riria athie nduka-ini ri ni agirire kumenya atiriri wa mbere ri ni kigunyo kiri kirathumbura mumira wake dawa ri cici cia tutambire iko iri maita meri kuri iria tugaga ni cia piercing and sucking pest. Yes. Tutambi turia tuthecaga mathangu na tukonga icio ni ta ume white flies. Yes. Na hari ici gicitagwo biting and chewing pest. Biting and chewing pest ni karuma. Yes. Ni kuruma na gutanuka. Na tutambi tutu twa biting and chewing niho igunyo ici cia leaf rooper, bollworm icio nicio kau niyo category iria. Yes. Na iyo niyo tugatiriri murimi angithia gwake mugunda ni cianjia kumuhura ri no agire dawa yetagwo benzoron. Ici cia piercing and sucking pest no agire dawa yetagwo billionaire. Very good. Tobe tuikiri hanini muthikiriria turaria na taramu kuma kura kwa Green Life Crop Protection. Na Green Life Crop Protection muthikiriria makureheire dawa cia gukorwo igiguteithiriria na njira iria njagiriru makiria. Nikio gwenda gutwara imwe kwemwe ginya kuria gugwitwo mwena wa Green Life Crop Protection. Murimi wa mboco, kahua, micungwa na other horticultural crops. Kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa itagwo billionaire. Dawa ino rathimwo na githimi kinini muno gya 2.5 grams na ikahota kurwana na tutambi ta scales, white flies, muthigiri, aphids na thrips. Dawa ino ironekana ndukere gukuhiririe na wendia wa dawa ino kuma githimi gya 25 grams o ginya 1 kg. Murimi wa waru, nyanya, mboga na other horticultural crops. Kambuni ya Green Life Crop Protection ni kurehire dawa itagwo Trinity Gold. Dawa ino ino hoti wa kurigiriria na kuhonia mirimu ira yukanagia na riera. Trinity Gold irathimwo na githimi gya 50 grams hari lita 20 cia mai. Dawa ino ironekana ndukire gukuhiririe ya wendia wa dawa cia urimi. Namba ni ici 0757790387 0797090396. wetereire ki nduguthuke warie na andu aria a Green Life Crop Protection uhote gukorwo gikinyuki kinya riu ringi. Nawe twi nawe thaigiri na ndagika 36 na mumathaa guku kwa Inoro FM tukaririkanio ni uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotaya ikara we fresh muthenya mugima wahura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations iria riu yongereirwo mutarariko maita mana. Wigwatire sachet yaku umuthi ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Murimi wa bebe ndugetikire kigunyo kia nguganikio fall armyworm githukie magetha maku. Amigad yuraga kigunyo kia nguganikio fall armyworm na ndagika nini tu thutha wa kuhuhiriria. Gitera magetha maku o kuma kiambiriria wagura Amigad kuma Agrovet ire gukuhiriirie. Amigad kuma Farmfix Africa. Iyo muthekere unigineke nyina wa Kamau inome wesai uginywa muthenya waku wagire no kwina sai ugigiruwo uru muthenya waku kaharagana horera guka sai waku mwega ni Eden Tea. Sio ni uriku Shai mamatu wesama unukaga wega wimorio. Yes. Na timashani makawaida tu mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na kirini. Sayo sio ni okereu wenyitire masani madheruma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Amigad negatho muthikiriria ni thai thatu itigitie ndagika 22 ithaa riri ni ithaa riega turathio na mbere na gucira maundu megie urimi mukinyaniru na reke riu tuingire ndagika ici ta ndagika 8 uguo tuingire thiini wa murimi wa mboco, murimi wa miciri na na wakigweta tuindo tungiku ikabici nacio igumagirwo ni kini guthagwo na kagunyo ona kabici ni huragwo ni kigunyo muno kigunyo muno muno kire giko common gitagwo Diamond Black Moth
na Diamond Black Mouth uria ikaga ni guturatura kabici na murimi ria kabici yake atuka ya guturaturwo thikũ ici broker nĩ nyingĩ mũno na broker athie kugura kabici yo uguo ambagia riu ni agia na negotiation point akajia kumwira riu kabici ino yaku ni ndurandure muno na riu tondu tutire andu guturenda nigetha murimi ahote kuona faida na kiria arari mari no ahure dawa yitagwo Benzoron 110 ME dawa yitagwo Benzoron ni guteithiriria kurwa na kigunyo kiu uguo na otoria njirire murimi dawa ciothe riria urahura ni wega ugatukania na sticker itagwo Integra nigetha dawa ituike ya kwinyitirira wega na ituike ya go spread thini wa mathangu mushiri naguo mushiri bosho na horticultural crops icigi Kenya behuti horo wa mishiri na bosho twanjiririo haria murimi ahanda bosho yoyaga kindu thikũ 3 guthi nginya thikũ 7 nigetha emere na riria murimi atuika wa kuhanda wona bosho ya mera imeraga hamwe na ria na twita kambuni ya Green Life tutirenda arimi no amenya tene Jeff Dika kwanyu ni mwakirimagira bosho pio na kahoma gwitu ni twaheagwo wira kurimira bosho ni mami na reke ngigikwira ithu ni twacitemaga riu nginya ni tukaingatwo nginya mugunda na riu tutirenda murimi ajie gutemanga bosho ciake akirimira ri tugathondeka dawa itagwo Bentagran Top Bentagran Top ihukagirwo kiwango kia thi muno twikagirwo 50 mils hari bobo ya lita 20 uguo riria murimi atukaga guthi kugura ya 250 ml ni kuigana mugunda ikemwe na thogora wayo ndukiri iguru na Bentagran ihuragwo riria ria ria mera na bosho ya mera no muno tuga the best recommended stage ni riria bosho ina mathangu meri guthi nginya mathangu mana hindi no ahure dawa yitagwo Bentagran wona alikia kuhura Bentagran bosho yajia kunawiri ni ukoraga igunyo ni cianjia kuingira hari tugunyo twitagwo flea beetle hari kigitagwo hari icio aphids hari ume na tutambi tu uri uria twikaga ni kunyihia tunyihagia surface area na kuonga mathangu ona twanyihia surface area ya photosynthesis na tuonga mathangu mwira ucio wakora ndurathi na mbere uria kwagirire tugagicoka tugakithondekera murimi dawa itagwo Billionaire 500 WP na Billionaire ni systemic ikuingira thini wa mumera ihurane na gatambi kau kuma thini wa mumera na Billionaire ri murimi no acokerire kuma thikũ 14 uguo riria ahura mugunda wake wi safe for the next 14 days uguo ni kunyihagiria nginya garama yake ya gutinda ukihura bosho ni tucoka tukahura foliar etagwo lavender tondu ni turenda nayo ri igie na stem gatungu tondu uria stem geka nene wega no gwikira bosho ndungu Jeff ndungihota gukuo ritu munene ungiko wina kamwiri kanini ona bosho noguo ina stem kanini ndingihota gukua ki uritu munene tondu turenda bosho na miciri yo ko igikua wega ri twagirio hure lavender toto riria miciri yo ri minini yacoka yakinya riu ni ajia kuruta kiro hendio ni tu shiftaga kidogo tukahura foliar itagwo Gold Chance Flower and Fruit nigetha teithiririe mahua maume kwa uingi na teithiririe kiro kiume kwa uingi na teithiririe nginya gwikira kwa bosho na ako ni ta miciri iyo tondu miciri kigetha gwetari iragia tofegu ni nigetha hote gwikira miciri iyo na bosho no ihuragwo ni murimu wa heo hari mirimu maita meri hari murimu wa bacteria na hari murimu fungal murimu wa bacteria ri tumitaga bacteria soft rot ukoraga bosho ugithi gutua urakora ni ranyoroka ni murimu fungal kana ringi ugakora inaga spot kana tage karikiru kidogo tuta sunken ono cio no murimu wake wa bacteria hindi yo murimi agithione kwina thina ucio ri no hure foliar no hure dawa itagwo Cantona 230 EC no agicoka thia kore mathangu ringi ni manjia kwirua na bosho ndikinyete ya gukura kana ringi ni wanjia kugia tunyamu tuhana twa brown tarity rio itiririo hindi yo murimi no ahure dawa itagwo Absolute Star 400 EC nigetha hote kunina mirimu yo uguo na wona murimi eko uguo ri maciaro make no maguthi na mbere na guthakara haya kuri na indo ingi tukihandaga kuria gwitu migunda utaro wigie kana utari wigie kiria turari mari
no nyende wari na andu acio kimere na bacia nyu kana kuria mungimuona kana kuria mukoragwo na ithomo cia arimi. Ithomo cia arimi ni twikaga Kenya yothe, murimi angitubatara no atunyite na no ndimahe namba yakwa. Namba yakwa ni 0797 090 396 na tutaraga arimi yothe kuma murimi wa mbembe, mboco, arimi aria marimaga ngano. In fact Jeff no nyende kugweta twina kuri arimi aria ma ngano na nidiramenya ni makoretwo makigio muno ni ria ritagwo ryegrass na igitagwo oats. Tukoragia kuria Nyandarua. No riu ni hari oat grass na ni hari oat. Oat grass ngano-ini ni ukoragwo ri menace hari arimi tondu ni nyihagia production. Yes. Na tumathondekeire dawa njega muno ni njeru itagwo Voyager Gold. Na arimi aria tukorwo na wa ngano ri ngwiciria na mamihũthĩrĩte ni moi ni tumathondekeire dawa njega. Arimi ru ungenda gutunyita na thimu no ni ndaguhe namba yakwa ita 0797 090 396 kana 0700 129 525. Wafici tu haria Mlolongo wona wahituka expressway uguthia hau mbere ukore mall itagwo Signature Mall. Opposite ugiambata ugo go down si iri hau ni ukora Green Life hau. Very good. Muthikirire ketobe tuthome mana tuhariririo ikihanda wega thaa 3 cia rucini na twina muthuri itagwo Harrison Kareithi all the way kuma kuria kwa andu metagwo Green Life Crop Protection. Ya kuhe namba yake na umwaririe na hari mundu oria kiuria tugicokereria kiandike kiuria giki aroria tiriri Jeff toria mutaramu ucio mboco ihohaga niki igacoka ikoma twacokereria nguguthomera kana nikuandika kiuria kiu nigetha umucoke. Maya nĩ mamwe ma marĩa tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa 3 cia rucini maya nĩ mutuharĩrĩirio ni Fidelis Wang'ang'a. Anyitite mirongo-inĩ rwa ukui wa muingi kuga nyongerera maguta nĩ iratubiria mawĩra mao. Thirikari kuga nĩ kũrĩha thirĩ ũrĩa ĩrandoragwo rũhonge-inĩ rwa NHF gukinyiria kiumia giukite. Arutwo anana kũragwo angĩ makĩgurara thutha wa mwĩkinaĩ kũhithũkĩra thukuru wa thekondarĩ mũhuro wa bũrũri wa Turkey. Macio nĩ mangĩ maingĩ na cihanda wega thaa 3 rucini na Fidelis Wang'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Haya, kiuria kiu Kareithi kirorio ni wega ugicokia. Mboco nĩ hohaga nĩ koma. Na mboco kĩrĩa gĩtũmaga ĩhohe rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo bean fly. Yes. Bean fly nĩ kagunyũ keho mboco ĩrĩ nini ĩrĩ na mathangũ merĩ goka gakaratha mboco harĩa stem-inĩ. Yes. Gakarekia itumbĩ hau. Itumbĩ rĩu rĩgathiĩ stage ĩtagwo pupa. Yes. Rĩthiaga stage ya pupa rĩ thĩinĩ wa stem. No toria we stem yo ni yetwaraga mai na no yetwaraga nutrients guthina guku mathangu-ini. So riria mboco wathie riria kagunyo kau gathie ka block system yo ya gutwara mai na nutrients mumera-ini kana na mathangu-ini, mathangu macio matingihota guthondeka irio tondu nigetha irio ithondekwo ri ni ibataraga mai. Hindi ni riokoraga mboco ni yanjia gwika atia, ni yanjia kuhoha na yoma muno thino cio nĩ wonekaga harĩ andũ arĩa marimaga na marimagira tĩri-inĩ wa red soil. Ona gwĩtuĩka ti kuga atĩ ona arĩa marimagira tĩri-inĩ ũyũ ũngĩ gũtikoragwo na thĩna ũcio. Okay. Kiuria kĩngĩ Jeff ta mwĩre tarĩrie ciĩgiĩ
boga na other horticultural crops toguo motarire mauga ati Bentagran ugo motarire mauga horo wigie dawa etagwo Trinity Gold no ikirwo thini wa other horticultural crops. Trinity Gold no uhure mimera yengi yothe tuta horticultural gutiri mumera utangihurwo Trinity Gold. Yes. Aya hari mundu ajira Jeff era mundu wadumira etagwo Robinson Thuku era karithi pongezi no do dawa ya billionaire ne solution ya muthigiriri kahawa-ini aria cia kahawa kahawa ari kahawa ne nomenya niyo the black gold of our country niguo gutwikaga na rimwe no karagurwo wega ndronire karagurwo wegega na kahawa ria gwithia na mbere ri yes ni kari thu nyingi muno especially rutambi na bado no kari regulations nyingi muno kuringana na uria wagirire kire wagire ukahura kuringana na thoko yanyu now ria kahawa kanyito hari kindu gitagwo aphids nikiendete kahawa muno hari kindu gitagwo thrips nikiendete kahawa na hari kindu gitagwo scales nikiendete kahawa muno na riria indo icio ithatu ciatuika cia kunyita kahawa kiria cirutaga ta kiorogia cio nigiko na kindu gitagwo sukari ogita sukari haha metha-ini ni umuthi Jeff muthenya wa rucio gikinya ukwanjia kuona thigiriri ni cianjia gwika atia ni ciambia guka cianjia guka ni gukena ni tondu hena kindu cikuria uguo niguo riu gukoragwo kahawa riria kanyitwo ni aphids na thrips kiorogia aphids na thrips na scales ni giko na sukari ucio ugucagiriria thigiri nikyo igwa ari makiuga kwina thigiri kwina muthigiriri itina-ini cia mumera cia kahawa riu murimi angithione kwina muthigiriri ndagire kuhukuraga muthigiriri acha agire go target tutambi turia turatumake muthigiriri wa bate na tutambi tu ni tudegwa ni scales kwina aphids kana thrips agire kugira dawa etagwo billionaire 500 WP atukanie na Integra okiahure kahawa gake nigetha kahawa kauga nigetha hote kuraga tutambi tu na muthigiriri no gutiga kwambata very good muthikiriria wa Inoro FM twina muthuri witagwo Kareithi na ndenda gukorora SMS ingiciroka haha era muthuri ucio ari horo wigie wa waru waru ni kindu kimwe gwiciria mugikuyu ari ya muno na to mugikuyu tondu thikũ ici gukire nginya na chips cikimetio waru-ini ikuria ria matoi rugukire andu matoi waru ri andu aria mari ma waru miena ya Kinangofu Mau kuria Nyandarua waru ni affectagwo ni murimu etagwo late blight na early blight na mirimu yo ni otugire ati no ahure dawa etagwo Trinity na no alternate na dawa etagwo Absolute Star ni getha production yake yongerereke ri no ahure folio etagwo Lavender Toto no ndagatukanie Trinity na Lavender Toto agire kuhura ire kando wakere waru ni huragwo ni tutambi hari kigunyu kimwe githecaga waru ihari athi na hari murimu wa muthingitho ucio niguo ukoretwo githini arimi aingi muno mwena wa Moro na muthingitho ri ni murimu ya tugire ni bacteria uguo ndungiuhonia wi kuingira no ugiriririe na dawa itagwo Cantona 230 EC Cantona uria ikaga waria watema mitaro yaku no ukiohure mitaro-ini ucoke uhande waru ciaku no uteme mitaro ware waru ciaku ukiohure dawa ucoke ukiohumbirite kana no uhande weterere waru imere ukio drench hindi no iri katia iramera nigetha uhote kugiriria murimu ucio uguo again uri gijira arimi ri ni wega geka crop rotation ukahande waru kimera kimwe imera nyingi mugunda umwe ni wega ugatengana handu ukahanda mumera ungi utari kirathi-ini giake kia waru nigetha uhote kuninana na murimu ucio uria Kareithi kigunyu giki kinene kiiro kingenino ni dawa iriku kigunyu kinene kiiro direciria arari horo wa katu na katu mno nine na dawa etagwo billionaire okay Jeff geithikana uria dawa ya muthingitho na waru ni iriku tondu ni uthinitie arimi muno guku Nyandarua dawa ya muthingitho ni ndauga no ahurire kurigiriria dawa yo etagwo Cantona 230 EC toria niki gitumaga bosho cikorwo na mathangu ma yellow ona itakurite bosho igia mathangu ma yellow ni undu wa mbere igikwenyititwo ni kagunyo kau njugire getagwo bean fly
kaingira stem ine mboca mathango mambagia kwiruha wa keri ni murimu wa heho na hindi yo nire tugire no hure dawa itagwo Absolute Star. Yes. Niki gitumaga matunda ma avocado magwe mari manini muno? Mumera ari ore igire ndauga ari nifataraga kindu twitaga micronutrients. Ye cifatarikana cie kiwango kinini itari nyingi ingihani ingi no thina hari mumera. Na mumera wa avocado na mumera wa maembe na mumera wa macungwa ni yonanagia dalili icio muno ni na guita matunda. Kindu kia mbere kiria gitumaga matunda maitike no uko ni tutambi. Ugo murimi ni agiria aroreka kwina tutambi mugunda-ini wake. Muno muno tutambi turia twitagwo thrips na tungi twitagwo aphids. Tune tuonga mathangu tuonga matunda-ini macio kana flower buds ini ni ukoraga matunda macio ri ni maraitika. Wa keri murimu wa heho. Powdery mildew igenyita mathangu maitike matunda no magwika atia no magwitika. Agikoti powdery mildew mirimu ino enge ya heho igenyita ta grey mold igenyita matunda no gwitika maitikaga. Wa gatatu uyo koragwo ri very rampant ni boron. Yes. Boron ni micronutrient ifatarikanaga wa kiwango kinini hari mumera. Yes. Ugo murimi riria thiona matunda make ni maraitika na gutina tutambi na gutiri na mirimu wa heho agirire athie ethe dawa itagwo Zinkable. Okay, ahure mumera wake na matunda macio ni magutiga gwitika. Jeff Toria ni dawa iriko igigata magima ya mairo mongaga kiro kia mboco ici cia gutamba. Magima cio mairo ri monga kiro matiga matheca gatumbi hau. Ugo hende murimi no ahure dawa itagwo Billionaire 500 WP ni kunina kigi kiu. Jeff githika dawa gani kuhukia thabai mama githua kumare muru? Thabai ni nyeni. Ni ndure dawa. Ni ure dawa. Ni tuhuthagira dawa itagwo 2,4-D agromine ni gethe hote kuhukia thabai. All right. Kahua kagirire kuhuhirwo maita maigana mwaka? Kahua tugaga wagire kuhuhira after 21 days. Yes. Hindi iria riera rihana to ria rihana 14 to 21 days. Yes. Hari mwaka no tuge ni kindu maita 8. Very good. Tukirikiria ri muthikiriria twina mundu gwitwo Harrison Kareithi kuma kuria megwita Green Life Crop Protection ni gwenda atwire kuria makoragwo magitembea kana kuria makoragwo magithia tuhe namba cia thimu nigetha tuhote guikara wega. Ithuĩ tukoragwo Kenya yothe uria ngukwirite na wabici itu iri haria Mlolongo opposite Signature Mall. No namba citu cia thimu ndimahe yakwa 0797 090 396 0797 090 396 kana 0700 129 525. Na murimi angihurira one ndiro ya thimu tondu ndiro ni marahura ri amenye we handu ri no ngumuhurira no ndimuhurira uti murimi tutigaga na thutha. Ni hega muno tucokie ngatho muno na ndenda gwenda kuria kiuria kingi tu kimwe nigetha tukorwo tukirikiria Lavender Toto tamuria auga Lavender Toto tuhuiririe ko na tuhuiririe tuthime atia? Lavender Toto no uhure bebe no uhure mboco no uhure ngano kwanja arimi ngano ni mamiendete muno. Na wagire gwikira 20 to 50 ml kuringana na uria tiri waku ikena kuringana kana ni urekirite fertilizer. Kuma muthenya uria Jeff maguta mahaicire thogora wa fertilizer wahaicire the same day. Yes. So ndamenya arimi aingi ni maraigua hinya ucio wa kugura ki fertilizer na nikio hindi yo no uhure Lavender Toto. Very good. Thank you very much. Tumana Harrison Kareithi kuma kura kwa Green Life Crop Protection na newaigwa akoragwo mwena uyu wa Mount Kenya region. Uguhedire kuhura thimu niwe ukunyitanira nake na ugikorwo gukimunyita ni egukorwo agicoka baadaye. By the way ri ndironire mahua na tumahua handite handu tukiana tari gutani brownish tari kumirira uguo turomirira mahua twega ukona twambia kumirira ucio ni murimu uriku? Ni heo no ni gukuringana kana ni indo kana ni outdoor. Ni outdoor mau outdoor ni heo
Okay. Tugagire gwetha Absolute Star yuhure. Na no agire bado tukanie na Gold Chance Flower and Fruit. Tondu mahua ni uthaka wa muto wa mahua ni mahua. So watu kanina Gold Chance Flower and Fruit yukolaga kala yamo ni yacoka wega. Very good. Asante. Magithie kuria gugwitwo Green Life Crop Protection magithie muno mere turi gukuno turatinda tindika wega. Ningo magithia muno na ndakena muno. Thank you very much. Ngena muthenya mwega. Ona wegera muthenya mwega ndukigeithie mundu umwe kwanyu njiraga niko. Gitu ni kuria gundu ira wa Mikundi. Mikundi nako. Nyeri Mathira. Mathira. No geithie mami. Yes. Eko. Yes. Na muthe mwe na wananyukie. Na macari wa Karithi. Na mami etagwo nyina Karithi uguo nigo mandu mamwe. Okay. Na muru wa maitu tucarirwo turi ingi muno turi weri. Etagwo Joseph Ndirango ni mwalimu kuria Gadu. Very good. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Harrison Karithi mutaramu kuma kuria kwa andu megwitwo Green Life Crop Protection. Maikaraga makiroraga twari horo wigie mirimu meigi, twari horo wa curative, preventive, twari horo wigie bacteria, twari horo wigie indo icio ciothe fungal, na twari horo wigie horticultural, waru, boco, meciri, twari horo wigie bebe. Riu no uregire kurima thaa 3 cia rucine. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ kuga nyongerera ya maguta nĩ ĩratubirie mawĩra mao. Thirikari kuga nĩ kũrĩha thirĩ ũrĩa ĩrarandũrwo rũhonge-inĩ rwa NHIF gũkinyĩria kiumia gĩũkĩte. Na arutwo 8 kũragwo angĩ makĩgurario thutha wa mwĩkinaĩ kũhithũkĩra thukuru ũmwe wa secondary mũhuro wa bũrũri wa Turkey. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months. Ndatinda biathara taxi na kumite guti mundu umirire gukuo. Kuga ati maguta ma ndithuru magana ciringi 10 ma beturu magana ciringi 9. Niuge maguta macoke ora marari. Ni muramenya turari na thina wa maguta maria mararehetwo matakinyitie standard ire yagirire kurehwo Kenya. Na tukite guku nigetha turori uhoro ucio turori ati maguta macio matinetekirio maingire market mambiririe guthukia ngari. Ndeto ici ya maguta kuhaica ni ciko affect ginya maundu ma kurima. Reke thirikari no ya Ruto angikorwo ni renda kurehe development igato involve tugaikara thi tuka advise na no tiguka kuruta kindu kina historical bearing kuri ya Gikuyu othe na ngina ikari ya Githunguri. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Rũhonge rũrĩa rũramataga thũgũrĩ ya maguta bũrũri-inĩ IPRA nĩ rwanĩrĩire kũgũithia bei ya maguta mũthenya ũmwe thutha wa kũmambatĩria na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria. Na ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrarutirwo hwaĩ, maguta ma betũrũ maragũithirio na ciringi 9 na thumuni, dithũrũ ĩkĩgũithio na ciringi 10 harĩ lita. Rĩu betũrũ ĩkwendio ciringi 197 na thumuni, dithũrũ ĩkiuma ciringi 196 gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na nĩ kinya rĩranĩrĩirwo thutha wa president kwanĩrĩra kũgũithia igoti rĩa VAT ya maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 8 harĩ igana kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ĩndĩ nĩ mwerekero ũkinyanĩirio thutha wa thirikari gũkorwo ĩtũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ a Kenya gwata atongoria a mũng'ethanĩro
kurumirira ikinya riayo ria kwambatiria mathogora macio. Sam Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Muthenya umwe tu thutha wa ruhonge rwa guthingicira mathogora ma maguta bururi-ini IPRA kwanirira mathogora meru ma maguta kuria maguta ma beturu marambatirite na ciringi 28 namo ma dithuru makiambatira na ciringi 40, thirikari ndeigana kwirisha marakara na methuguta ma muingi. Sasa bwana rais, tulipatia kura vizuri tarehe 8 hiyo mwaka, mbona natufanyia hivyo? Tuangalie maslahi yetu tafadhali. Mwao wa mung'ethaniro onaguo utegukinyithia thirikari ya William Ruto thi makimiorota ni gutitikithia Mukenya murigo ona makiria itari na tha makiruta mukana wa gwitia mirurungano. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Na thutha wa thirikari kuhiuhirwo ni mbukirira ici, President William Ruto akienera ari kaunti-ini cia Githii kuguithio kwa igoti ria VAT thiini wa maguta kuma gicunjĩ gĩa 13 nginyagia gicunjĩ kĩa 8. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase. And thirdly, we have made sure that paraffin that is used by ordinary citizens, paraffin that is used by our border circles, we have made sure that the prices don't change. Ede mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro agikinyiriria no nginyagia mbunge ya bururi ikorwo ikigomana niguo ikorwo igikindira riendekithia ria guikurukio kwa igoti ria VAT. Ndeto iria mũmbunge wa Moro Kuria wa Kimani onekanite kuregana nayo. Ni ukweli kwamba kulingana na our VAT Act yetu, CS National Treasury ana uwezo wa kupunguza through a gazette notice VAT ya mafuta up that amount, na kuna uwezo huo. We must respect Kenyans by soberly looking at the issues at hand. Soberly. Section 6, it's very clear that we have to go to parliament now to lower VAT by more than 25%. The minister can only deal with around 25% of that. Thirikari riu igithie na mbere na kung'etherwo ni mbukirira ciĩgie gutororokeria a Kenya murigo riri kwirikanite mubango wa uguri wa maguta gatagati-ini ga thirikari kuri thirikari kana niguo G2G ukoretwo ukiguna a Kenya kiumbe amu kambuni iria irakuruhanio thiini wa thuguri yo guku bururi-ini ti cia githirikari indi ni cia andu kiumbe. It's immoral ya kwamba rais wa nchi anaweza tumia shida kupata faida na kujifaidi yeye mwenyewe na wenzake wanabiashara wenzake. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ energy ĩkinyĩrĩirie kuga bũrũri ũrĩ na maguta ma kũigana. Makiaria hĩndĩ icera kaunti-inĩ ya Mombatha gũthũrima maguta marĩa makoretwo na wagagu. Maugĩte kũrĩ na meri 8 itanyĩtwo gũkorwo ikirehe maguta makĩria. Maugĩte nĩ megũtigĩrĩra maguta marĩa maingĩrire bũrũri-inĩ mũgarũ na watho matikuingira thoko-inĩ. Francis Madi ni aratarĩria. Makiaria hĩndĩ icera rĩao kaunti-inĩ ya Mombatha thito-inĩ cia maguta, kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ hinya ũrĩa ũhũthĩkaga yugĩte thengia wa thogora wa maguta kwambatĩra, bũrũri ũrĩ na maguta ma kũigana na gwa kahinda ga thikũ 14 bũrũri-inĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra meri 14 cia maguta. Ũyũ nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno nĩwe Senator Danson Mungatana. We want to confirm as a committee that we have seen from the manifest that is expected to dock 8 vessels that are bringing sufficient fuel into the country. So there should be no panic buying within the country as of now, because we have seen it in this investigation we are carrying. Igũrũ rĩgiĩ thogora wa maguta kwambatĩra, kamĩtĩ ĩno yugĩte kwambatĩra gwa thogora ũyũ gũcũngĩrĩirio nĩ thogora wa kĩmabũrũri. We are Kenyans and we know what is happening in the world. Before the war in Iran, a barrel of petroleum products or PMS was $60 to the barrel. But now it has gone up to 284. So we don't expect the prices to remain the same. Mtu amezoea kununua petroli ya shilingi 1,000, sasa anaenda anajaza 4,000. Mtu amezoea kununua 500, anaenda ananunua 2,000. Hiyo ndio inaleta, kwa sababu ya wasiwasi huwa hakuna stocks. Lakini tumeona kama kamati ya kawi ya kwamba tuko na sufficient stocks na tuko na 8 ships 8 zinakuja. Kamĩtĩ ĩno no ithiĩte na mbere na kuga nĩ gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra maguta matakinyanĩirie ikĩro marĩa merĩga kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ matigũkorwo makĩingĩra thoko-inĩ. Ũyũ nake nĩ Seneta Mũthure Veronica Maina. Nĩ mũramenya tũrarĩ na thĩna wa maguta marĩa mararehetwo matakinyĩtie standard ĩrĩa yagĩrĩire kũrehwo Kenya. Na tũkĩte gũkũ nĩgetha tũrore ũhoro ũcio, tũrore atĩ maguta macio matinetĩkĩrio maingĩre market, atĩ matikũingĩra ngari-inĩ citũ mambĩrĩrie gũthũkia ngari
kana mambiririe guthukia environment na nigetha tugiriririe maundu macio matigekike Kenya. Koguo tukite guku guthuthuria na KPA na guthuthuria na Kenya Petroleum nigetha maguta na KPC nigetha maguta macio matikae kurekererio maingire market-ini. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa, nie njitagwo Francis Madi. Na kuo matura-ini atwarithia ngari cia ukui wa muingi bodaboda ona taxi kaunti-ini ya Kirinyaga maugite riu wonjoria ni utubite kurumirira nyongerera ya thogora wa maguta bururi-ini. Maugite thirikari ni onanitie ndiri na murugamo hari guthaitira a Kenya kumana na ithingi theiri gumeire thogora ya maguta thiini wa thi, kuona iraheana mwerekera wa mathogora na gucoka kuteaniria ihinda inini thutha-ini. Johnson Muriithi nake agitariria. Kimumakia ni mutongori wa bururi kuga ni akorwa Izo na betoro irendio mo nita kwendi sai no soro ndumwe tuwega sai ugoro ukira uthi Nairobi ni athara tagucera mundu arathi gucera Nairobi mbere niragenda tribu igire nganywa 4,500 no thai no ngari eranywa 3,500 koguo ni ngithi tribu inye yanywa 13 ndege no yanywa 13,800 na nyuma na kazi ya 13,500 ngari yakwa yate kwanya athara ndo korwo ndire besa itiria kana cia maguta riu mbeterete mwene ava au keru andu ere cira ni atwarithia ngari cia mathatu bamwe na atwarithia ngari cia taxi makiuga muthenya wa ira ni marakorwo makiona ugaruruku munene thutha wa gukorwo maguta mabecetio guku makiuga nginyagia gutirari na thi ndatinda biathara taxi na kumite guti mundu umirire gukuo ngari cia tindi ikomete guku bwana Muriithi tatu ciothe ine magana mathatu guthi Nairobi na itanoetie mundu ndari ona nakwira kinya 250 turarigo tukurore riku rigo twakie no tusigire barabara okiona kia twari kuguru mundu korwo akiaririo boro wa ruto tutamu no angae muguru ngari ira thukuma ngiri igere ikanyuma kitama ngiri 10 ira nyuma ngiri 14 ikathukuma ngiri 1 riu no athotego undu ungi atwarithia ngari marakorwo makiuga ni urakorwo kimumakia ni mutongori wa bururi kuga ni akorwo akigwithia maguta ma diesel na maguta ma petrol na ciringi 10 guku makimukira na kuga ni wakoragwo akiongerera maguta. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase. Ugate maguta ma ndithuru magana ciringi 10 ma beturu magana ciringi 9 ni uge maguta macoke ora marari niwe ongagira maguta kuringana na ratu eciria ni tondu uga maguta magwa na ciringi icio ni atige gutwira oboro wa ciringi 10 ciringi 9 maguta ni macoke ora marari ni atige gutwira oboro wate wa kuga ati kwina mbara kithe bingo erenge bingo ya ugurugiri atiriri maguta macoke ora marari ni mugite ni maranyita mbaru ritana ria mung'ethaniro gukorwo kwina murirungano uria mugite no gukorwo niguo urakorirwo gicungirira mutongori wa bururi gukorwo akigwithia maguta ma diesel na petrol na ciringi 9 o hamwe na ciringi 10 erito togothima juu isaure tuto wewe korambuta wira yo ni mpaka mwei kana kwa ngwenywa ba mukanda kana niki na mundu ena family toto riu kindu kia mbere andu amaravithire maguta ketha mauke kuongerera mbeca riu nao manyitane matwire ora kuria tukurura ka tuige ngari ka tuthimo mbatho ci tukagigire maguta twigirire magera ithi sagwe nduga ndakagwagwe tureke tugwe barabara aturage to icio kenda tinjiganu ngirivoti no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi Inoro shesheni hakuhe nawe. Rututhie kaunti-ini ya Kiambu na igoti nene nirigamitie gutwarithio na mbere gwa tabarira ya waki wa nyumba cia raithi mugunda-ini uria ukoretwo na ngarari gatagati ga thirikari na aramati a unduire wa Gikuyu. Igoti riathanite mihang'o yothe rugamio na indo ciothe iri mugunda-ini ciegie gukinyanirio gwa tabarira ya gwakwo kwa nyumba ici hamwe na kumomoro kwa rugiri ruria rurakitwo ni kurumirira cira uria urahanditwo kurumirira ngucanio ciegie tabarira ino. Igoti riu rigiathana tabarira ino irugamio nginyagia cira uria uhanditwo uthikiririo na utuithanio. Charles Gikuga Kariuki no urarumanirira na ici. Mucirithania wa igoti rinene ria Kiambu Bahati Mwamunye ni athanite ati mwene kandarathi uria urahetwo wira wa gwaka nyumba cia raithi mugunda-ini uria uri na ngarari na uragucanirio ni thirikari na ruriri rwa Gikuyu gukunja indo ciake na kweheria agiathwo kweheria indo ciake ciothe na kumomora rugiri ruria ruraithigite mugunda uyu wa Githunguri nginya riria cira uria uhanditwo igoti-ini riri uthikiririo na utuithanio. Nitwaheo directions to serve party ciothe kuga Ministry of Lands and Housing
Ministry of Youth and Gender Affairs, National Museum, County Government of Kiambu. Utire mundu ena hinya kana hoti wa kuruta wira nginya petition ĩrĩa tufailite thĩinĩ wa igoti ĩyo ĩthikĩrĩrio na tuheo judgment. Itua rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ ndundu ya athuri na nyakenyua a Gĩkũyũ moragĩte inya na nyũngũ magĩthingĩrĩria thirikari kũigua na gũtũgĩria ũndũire. Wakiri Njoroge Mwangi nĩwe ũtongoretie mawakiri angĩ kũhanda cira ũyũ igoti-inĩ. Igoti nĩ rĩauga atĩrĩrĩ, ũtirĩ mũndũ abatirwo gwaka kũu, na andũ arĩa makĩte kũu nĩ maheo orders marute mabati macio, maundu maria mothe mekite kuu marute. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa kũramata ũndũire na kũmenyerera indo cia Ũgĩkũyũ na mĩtugo Kenya Unity Gĩtaũ Waboro akiuga nĩ mwanjĩrĩrio mwega na gũtĩa igoti nĩ gũtũgĩria ũndũire. Indo icio iko cieherio na gũtikagĩe mũndũ ũgũtonya kuo nginya rĩrĩa cira ũgathira. Nĩguo ngiuge ũguo nĩguo tũrendaga, na wĩyathi ũrĩa twarũagĩra nĩ ũcio wa gũthikĩrĩria mũndũ agĩtwara mararamĩko makamba gũthikĩrĩrio, no ti gũthiage na mbere mũndũ akahana ta igũrũ wa watho kana ta igũrũ wa andũ arĩa angĩ. Gũcũthĩrĩirio kabirũ kana thirikari nĩ gũtĩa watho wa igoti inene rĩa Kiambu na nĩguo atirĩrĩri a rũrĩrĩ makinyanĩrie ũrathi wa mũgo wa kĩbirũ. Tariu ũngĩtũmĩka kũrehe development ĩyo ũkaheanwo, no ti gũka kũruta kĩndũ kĩna historical bearing kũrĩ Agĩkũyũ othe na nginya aikari a Gĩthũngũri. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale yugĩte nĩ kũrĩha thirĩ wa ciringi birioni 4 ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrandĩrwo kũhĩtũkĩra mũbango wa tene wa ũrigiti wa NHIF. Na nĩ ũndũ gũkinyanĩrio kũhĩtũkĩra bajeti ya kũimbaibia, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rĩu rũgĩtanywo gũkorwo rũkĩamũkĩra kĩgĩna makĩria na nĩguo mathibitarĩ marĩa mararandũra thirĩ ũtakĩrĩte ciringi mirioni 10 makorwo makĩrĩhwo. Duale araragia arĩ kĩgomano-inĩ kĩa nyiti itemi mwena wa Naivasha torĩa Anĩngĩ Gĩnyamũ aratarĩria. Nĩ riboti ĩkoretwo ĩnyoteirwo na njĩra nene nĩ ceceni cia ũrigiti iria ikoretwo igĩthonjera gũcerithĩrio kwa marĩhi ma ũrigiti kũhĩtũkĩra mũbango wa tene wa NHIF. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akiuga mathirĩ ma nginyagia mirioni 10 nĩ mekũrĩhwo gũgĩkinyĩria kiumia gĩũkĩte, na macio mangĩ marĩkia gũthũrimwo na mahĩtũkio megũkorwo magĩkĩrwo bajeti-inĩ ya mwaka tũrorete wa kĩgĩna. In the supplementary budget that was passed, we have allocated 4 billion shillings ready for payment next week. Naivasha kũrĩa hingũrĩte kĩgomano kĩa ngwatanĩro ya arigitani agathĩrĩirie mũbango wa marĩhi wa SHA na kuga nĩ ũkinyanĩirie kwandĩkithia andũ matanyihĩire mirioni 30 gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ marogotete hakuhĩ ciringi birioni 170. As 4.53 billion as of yesterday. So SHA has money. Obitha mũrũgamĩrĩri rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth ũndũ ũmwe na mũrũnawe mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa arigitani Simon Kĩgondu makĩũria mathenya marĩa marĩ ho kũmũrĩkwo nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rũrũ rwa ũheani wa motungata ma bata. Work that has been done be paid for. We cannot be begging a finance system to pay us for work that has been done. And therefore the challenges that the Social Health Authority is having in not paying those who have actually done work should be rectified, and Kenya Medical Association will assist in smoothening. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anĩngĩ wa Nyamũ. Inooro rũcinĩ. Nja ya bũrũri nĩ atĩ arutwo matanyihĩire 8 na mũrutani ũmwe nĩ moragĩtwo na wangĩ makagurario thutha wa mwĩkinaĩ kũhithũkĩra thukuru ũmwe mũhuro wa bũrũri wa Turkey. Nĩ ngero iragerirwo thukuru-inĩ wa secondary wa Isa Kalik ĩgĩkuruhanio na mwĩkũĩro wa mĩaka 14 ũrĩa nake ũroragĩirwo tharĩko-inĩ ĩyo, na nĩ tharĩko yũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa andũ angĩ 16 kũgurara
rĩrĩa mũrutwo wa tene arahithũkĩire thukuru ũngĩ na kwambĩrĩria kũrathũkia kiundutho mbere ya gũcoka kwĩyũraga. Riboti ĩyo yake ya kuma Turkey tũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mangĩ ciehanda thaa 4 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Amigad nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnganĩkio Fall Armyworm, na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigad nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. Mwendo wa jamaa dharau nikio ndirenda mwendo wakwa ujiri ũrĩa kwenda tuikaranie. Walia manyakarori maũndũ marĩa wananjĩka nĩ maingĩ, ũkaga wĩmũrie nĩ njoyũkanu mũna mbere ya aciari akwa. Na niĩ Ngai ũrĩa mũikarania na kĩbandagaga maithori, kĩoguo mwendwa wakwa theria ngoro uge ũrĩa ũrenda tũikaranie. Mami witũ atwarire kĩnoga kiugo kũrĩa tũkoimĩrĩra, no niĩ ndaimanagia kũmwĩra tweterere nĩũkagarũrũka. Mũico mũico maitũ anjĩrire mũriũ wakwa tondũ nĩkwendete kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga mũriũ wakwa, na niĩ nĩkĩo ndĩrĩendaga. Mũrũ wa kithe na ũyũ ũrĩa twĩ ndugu, gĩthiĩ kũmũgeithia ndaũmbũrirwo rũĩ mwena ngĩona ndĩmu. Garũrĩra ikinya rĩu ũkinyĩte ndũkae kũbacia rwĩmbo, na ndirĩ na mũbango wa gũgũte tiga nowe tuweteire. Ũkwenda mũno mũno mũrata ona ngorwo we ndũnyendete, no thikĩrĩria kwĩre ndibangĩte kũhikia mũtumia ũngĩ. Ũkinyĩte ndũkae kũbacia rwĩmbo, na ndirĩ na mũbango wa gũgũte tiga nowe tuweteire. Ũkwenda mũno mũno mũrata ona ngorwo we ndũnyendete, no thikĩrĩria kwĩre ndibangĩte kũhikia mũtumia ũngĩ. Ona kũngĩkua mũndũ nyakarorie, ingĩenda kũigua no nyende mũndũ ũngĩ, ona Obama ngĩndua faici wake, ingĩenda kũigua no ikie mũndũ ũngĩ, ona Katibeki tukio ngutige, ingĩenda kũigua no ikie mũndũ ũngĩ,
tumwitaga Gacathi Wathuo ruburutagwo Nyakarori rubu ni rungenagia muno tondu wa mubangire wa ciugo oro ndumwe na instruments ciukaga wega muno na riu ni thaa 3:25 na ngororaga mweri uyu niguo tugukorwo tugicurania horo wigie meciria mental health na meciria kaingi na kaingi nimo mona utumaga wone mundu ageciria mundu akagena gwiciria tariu hari na bica ikoretwo ikinyagio kura mitambo-ini ya ukinyaniria cia muthuri umwe urathia kiaragiria agibangaga maundu guo no ucio ni thina wa meciria thutha wa gukorwo utwiritie kana ndwiritie muno muthuri ucio gutwikaga ati ni wakore bururi-ini wa Uganda family yake yothe yakwirire mutino-ini wa barabara na kuma hindi iyo akinyitwo ni mathina ma meciria na nyitwo ni mathina ma meciria ndari hindi ahotaga guka kana gukorwo aikaire wega andu ngi muno mena meciria maingi athuri atumia ona ciana ni irakora kana ni irekora ci handu haceke muno ni tondu wa mathina ma meciria uguo rekei tuthi na mbere na kumenyerera andu aria me kana tumenyeranire ithuothe tumenyerere ugima mwega wa meciria kuma kuri twana turia tunini nginya aria akuru nigetha maundu macio magakorwo maikarite wega indi ndina ndumiriri ndinayo haha ndiratumirwo ndumiriri kure mitambo-ini ya ukinyanirira ndirauga no nginya ndimithome ni tondu kuri mwanake umwe waumire guku na aumire kwao gicagi aumire Nyandarua agitwo guku Nyairobi akirohe handu honekete wira no akirwo nigetha wira ucio woneke no nginya agiuke onekane aihurie maratathi oe passport nigetha akiume nja wa guku gwitu Kenya athie nja wa bururi na tondu akiri na mbeca family igicemania makiamba magikomba kigina kinene magicoka magikomberwo mbeca ingi na magikomba nginya cigikinya ciringi 300,000 agigikara guku agiuka agikwo medical ciothe igitumwo na mwisho mwanake ucio akirwo ni a qualify kugathie kuruta wira na otorio kiui guku gwitu Kenya kwina mathina ma wagi wa mawira hindi mukenya aiguite ni kuma guku Kenya athie wira nja ni akenaga muno na mwanake ucio muthenya ugigikia ona akiumagario ni aciari ake andu ta eri uguo na kabagi gake ona eguthia gure kabagi gaka mundu agucagio uguo na passport yake na agekira ginya tumagogos erekeire guthie bururi kana mabururi macio ma nanja na agigithio wega no mwanake ucio uria atamenyaga ni atiriri wira uria arerwo athie kuruta kaingina kaingi mundu eragwo wira wa ndereba wira wa nyumba wira wa security mawira macio we wiguaga na ni ataragirwo mbeca agatarirwo mbeca ciokaga o wega ciokaga kindu 56,000 na agacoka kaguthwo ka overtime ciokaga 86 ciothe aigua 56 akimenya riu haha niiri kuri haha ona guthirute wira ta mieri 3 njokerie andu a ciringi 300 ndamacokeria nyambirie guteithia mathi magigithie magikinya kuria makinyaga akigirwo airport agirwo airport akigirwo ni andu wega muno mahorerete wega muthuri na mutumia na twana twao me ngari ni kavani-ini agithie hari ambiririe kuonera red flag kana ambiririe kuona hena ugwati ni kanyumba karia anengerirwo kanyumba ka DSQ ke handu kona-ini gatire na indo nyingi gatihana wega na nega gatikaire wega we akaruthiririo guo ri gatikaire wega agikirwo ri we guku ni kuri kirutaga wira kiambe uri akiria iki makiaragia hau wa mbere ndoi atwarirwo bururi uriku no akinya ku niguo amenyire arathire kundu gwitagwo Iran number 1 number 2 wira uria eragwo gutiari tatika twambe tuthomerwo mathako njuke nguhe makiria karibu sana dada fine thank you orari rathibo munene microphone ya thibo niwe kwaria gwire karibu sana gwire atia nigukorwo we live no ukaria nginya utari na microphone kumenyera ukiaria uguo king'ang'a-ini karibu sana asante sana kuria kaimbaga kwerwo atia kuria kafuteni ni kuhoreru kafuteni no ndunagikaraga kafuteni mieri iyo yothe asa ndugikara kafuteni twarikia gwika atiri requiem ya mutongoria ri tugicoka no acokire ni ucio no urari mubunge wanyu no urari mubunge witu waku wa gwicu gicagi riu kurathie atia na kuu tondu ndonire mundu wetagwo mundu wa bathaburi etagwo atia kioni
ndiamuonire akiuga Jubilee heo gitio kiu ni giti kiao akira United Opposition matikagerie kurugamia mundu kou kurehe mundu kou tondu gituro kiu giturite kirikia Jubilee Party kuma 2013 koguo mecirie uria mekwaraniria ati nigetha marekere mweke ucio urekerwo kiama kia Jubilee lakini sasa ndiu nitugeterera tuone na kani kama ni ngumu kiasi gutiri mundu Kenya na iriwe yathi United Opposition umenye hau niho rigiji aratheririe meke maundu matakuria mbere no nginya metikirio makirugamie mundu onao kwina DCP na kwina andu aingi muno ndaigua mararugama kuu kwina andu aingi muno makire kwasa riu DCP na makandidate makirio ma atano ni joy ari joy Paul Waiganjo na ni joy Gotho Sami Gotho he muthuri munata wakwa muno ngani we mwene Thika Motor Dealers no arugamaga ndika ni arugama athugamite maita macio maige ona ni maige delight ni joy matatu ndako ni delight ni delight ona ke gucire na gukorwo ari okuo na he mwanake kwa seriwa o hau gafteni hau uguo thaa ici gwa kaida gaka ni CFO wa barabara ministry ya mabarabara ka Nyandarua etagwo Peter Karanja #mundu wa andu ete mundu wa andu kaijirigite kabuteni ri we cera matura #mundu wa andu ucio nake akire okuo ndai na kiama na ru na makire okuo marakiumire ginya muhiriga wa Sara oguo kirindi ni gikuneneha na PA urarari PA wa mheshimiwa tu urakiranaga kundu kou yes mundu gwitwo ritwa riake ni rirora no ni muru wa nyina na MCA wa gwitu wa Dieo kapteni riri kaipaga etagwo Mwaginyaga Mwaginyaga ni no igitao wa Karau no igitao ule wa mwamutagati aishabiki wa atagwo gitao kafuteri yes the TMCA wa wadia Karau ward gitao ambiririe ndimwe eshabiki agituika ndereba wa matatu kura nuclear agicoka ru agituika mheshimiwa na ndiramunire ndarenjwo njuiru hana metho ni mu DCP ucio mu DCP riu cokete ukauga ati gwate DCP ndikae kwigangara tigukorwo kunyitanite muno kire ni aingi no ni tugukimenya gwagithio ma nominations na kina kiugo tono nginya makiaraniria nigetha gutigirira the right people all right ni makiona nio megwikorwo makiri mareve-ini karibu sana asante sana tuone kana mitambo no itu ikose neturaga guku neturaga guku no ituraga we no wathire ni turariki kure no turathikiriria na mugatutwarithia wega vizuri very good na muthenya wa ira mundu gwitwo methu no turakeigua gitungati gubuhurira thimu badai kubwariria ngurata wakwa miaka mingi by the way ndamumenyire riri thiete Jeff Kuria football tournament kuria Murungaru kijana ya Jabini iko na harambe ya kugura timu yo kuhe timu yo besha na neo kete rutaririe muno tondu arugamite senatary akirugamite na haria kirani akiri na Grisio mugeni wagite yo Grisio haya kwatheka thiti ndaoyaga thiete timu icio no amenya akiriwa murutwo tondu ni rita ria mbere aragitukite politician ari mundu ngikuwa arugamaga governor ucio nake ni ageririe piu tondu harambe erutaneirie piu nyokire angirie mo efujito igana gitungati gitiarutaneirie gitungati kere sawa arutite mbica kenda kuhuruka baba bathaka bye ndirathaka riu kandi ciagithire ku backup kirino atiriri riu ndirigite guku toko nginya wa zero ni mekete riri interference mena Gordon na Gabogua nio moko mahurite horo wa interference na macini riu ni wega ukamenyaga itari kuo nio mathogaga Gordon kwasa maigira ha na Joy no ni Kabogua ngwire riu tuigue iko sawa ethi muno tuthake tutari
Right, Bamba mwana michezo tigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiru. Jorua ya thĩ ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 Faith Kipyegon arambĩka mwaka wake ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 tarĩki 13 mweri ũkĩte wa gatano mũrurumo-inĩ wa mbere wa mahenya ma Diamond League mũciĩ-inĩ wa Shanghai bũrũri-inĩ wa China. Kipyegon na ũrĩa wĩrĩga gũbunja rekodi ya thĩ mũrurumo-inĩ 3 ĩrĩa ĩrĩga mwaka mũthiru nĩ rita rĩake agakorwo akĩhũndũka thĩinĩ wa bũrũri wa China handũ-inĩ ha mĩaka 2. Mahenya maya ma Diamond League amatukanagia itaro-inĩ 4 cia thĩ mĩciĩ-inĩ 15 na kũrekereria mũciĩ-inĩ wa Brussels, Belgium tarĩki 4 na tarĩki 5 mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo rigi ya FKF kaunti-inĩ ya Murang'a orota mũtugo nĩ gũthiĩ na mbere weekend ĩno mbĩtĩka cia gĩkundi kĩa A igĩthakwo mũthenya wa kiumia thaa 9 cia mĩaraho. Gĩthumu FC kanyita ũgeni Rwĩgetha FC Gĩthumu Stadium akĩharĩrĩria Kenya na Greens Kenya na magacemania na Kangari FC na kũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩkondi Line FC magakorwo marĩ ageni a Mũthithi FC nao matejagwo mathimana hinya na Legacy FC kĩharo-inĩ thukuru wa mũthingi wa Thare Primary. Referee Eric Mwangi wa na Steve Touch akuma mwena wa Githumu Kadara kaunti-inĩ ino ya Murang'a arĩo mamenyithĩtie icio. Nake coach wa Harambee Starlets Belden Odemba rĩu ngucanio cia FIFA cia kĩũrata rungu rwa mũrurumo wa FIFA series na iria rarekereire mũthenya wa ira nĩ cia bata makĩria rĩrĩ nyarari cia bũrũri irĩ wĩharĩrĩria-inĩ wa mbĩtĩka cia WAFCON mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Morocco. Starlets maratirire mbĩtĩka ici marĩ namba 2 magũthwo nĩ Australia na bao 2 gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Akũrĩa mũgemu wa bao timu-inĩ ya Chelsea ya Iretu Sam Kerr na mũruna wa Everton Claire Wheeler amario maramathire bao icio ndagĩka-inĩ cia 25 na dakika 45. Nake Sam Kerr mũthaki wa Chelsea arakĩonania gĩkeno gĩake kĩnene nĩ gũkorwo nĩ maracerete Kenya kana gĩtarũ-inĩ kĩa Africa na thengia wa gũkorwo magũmĩirwo nĩ ũritũ wa rĩera. Nja wa bũrũri nyanake cia Mikel Arteta Arsenal ona thengia wa kũhũra draw itarĩ na bao hwaĩ magĩcokerana na Sporting Lisbon rĩu magatũngana na Atletico Madrid ya Spain ikĩreka-inĩ rĩa semis igaragano-inĩ cia gwetha ngũthi ya gĩtarũ kĩa Rũraya mbĩtĩka-inĩ cia UEFA Champions League. The Gunners mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru mambũrire Atletico na bao 4 gwa gĩbũgũ ikĩreka-inĩ rĩa makundi ũndũ ũrĩa Arteta oigĩte no nginyanagia merutanĩrie makĩria akondekithia hotani angĩkorwo nĩ mekwenda gũkinya finals iria rĩa mũthia makinyĩte mwaka wa 2006. Rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio Arsenal rĩu magĩkinyĩra gĩkĩro gĩa semi final. Njorua cia Faranja PSG nao magacemania na Bayern Munich arĩa maraikirie nja Liverpool na Real Madrid na mũtaratara ũcio. Irabu ici igatũngana ikĩreka rĩa mbere nĩyo first leg tarĩki 28 na tarĩki 29 mweri ũyũ na gũcokerana tarĩki 5 na 6 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ kuona final nĩ mũthia-inĩ wa mweri wa Mei tarĩki 30 Puskas Arena mũciĩ-inĩ wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuiru. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mũciĩ wa tũginotana. Tũraga
ithiragia amutiro tario ndo ithiragia certificate yaku no yaku otire andu ingi agutwarire akengai ndari thome akoi na munyaka nduthukagirio mwano ithagia ndu mbia nĩ ithiraga imwĩkagwa kĩoro mũtumia nakĩakora oniorona nokaũthia ngakũhea ĩndia Manesio ethome pesa wakuite katabula modo ithagia ndu mbia nĩ ithiraga imwĩkagwa kĩoro mũtumia nakĩakora oniorona nokaũthia ngakũhea ĩndia Karis papa no mwagale no mwale ukiaria mĩario mĩũru mĩbuthu ũngĩkorwo nĩũkahutia icembe inori angĩrirwo kĩgwa atemithia merĩ ũgakenyũria ithagia ndu mbia nĩ ithiraga imwĩkagwa kĩoro mũtumia nakĩakora oniorona nokaũthia ngakũhea ĩndia nakĩakora oniorona nokaũthia ngakũhea ĩndia hĩndĩ wakorire kĩrĩma ũkĩnumo kiuga ndĩciragia ukiaria mĩario mĩũru mĩbuthu ũngĩkorwo nĩũkahutia icembe inori angĩrirwo kĩgwa atemithia merĩ ũgakenyũria ithagia ndu mbia nĩ ithiraga imwĩkagwa kĩoro mũtumia nakĩakora oniorona nokaũthia ngakũhea ĩndia Wakomodo ũrĩa gĩtia tumwĩtaga kũrũga wa Wanjikũ na rĩu nĩ ũkũmenya atĩ mũndũ ũrageithĩka kana mũndũ ũrageithia nĩ gũkĩmũikĩria kanyamũ na ndiũka nĩ ũmenyete atĩ kũrĩ na mĩkora mĩingĩ mũno yũkĩte thikũ ici ĩgĩtuaga nĩ andũ a nyũmba yaku nĩ makwĩragwo matũmĩre mbeca na ihenya tuma kwa hii ile ingine iko na shida maũndũ macio rĩu matirĩ kuo na rĩu maũndũ maya mambagĩrĩria na namba ciaku gũkorwo cikĩrĩ na andũ aingĩ no rĩu wĩna Shiriki Pay no hote gũkorwo ũkĩongerera andũ arĩa wĩhokete thĩinĩ wa M-Pesa wallet ũtegũshare nao pini na andũ arĩa maragunĩka na mbeca iria ũramatũmĩra monaga o marĩtwa merĩ na namba cia mbere ithatũ ikoragwo cihithĩtwo
niguo kuhingura wone namba ni 0728 coka wone XXX na namba ithatu cia mwisho. Na riu muthikire no gukuririkania ati riu namba yaku ndigukorwo kimenyekana ni andu aingi wathi kundu wariha igakorwo wi sawa nduri ogwatini noguo niguo raikara we mundu mugitire ni Shiriki Pay kuma kura kwa M-Pesa. Nikio tungenda gukuririkania muthikiriria angikorwo ni cemanitie na ndumiriri cio kuria kwa M-Pesa ni wega umenye gutiri ru cenjetie no gukugitira namba yaku ya thimu no gukorwo makugitirite mahinda mari mothe. No twende utwandikire message ni urona ndumiriri cia M-Pesa na waciona ura